tugicira o kahora nginya turirikiria muthenya wa muthi reke ndimahekanya twambitie na mundu ugitwo Kimani na nikugeithania na gugicituma ndumiri ciaku cia macaka yao na kuri family ya the late David Kiaraho Njuguna kuma kuria Nyandarua County. Pole sana kwa familia aria matigirwo ni mutongoria ucio ogwitwo Kiaraho. Yes. Mundu ucio ni akoretwo mubunge wa kundu kou for aracavaga tamu ya gatatu. Na given that ashagurirwo na Jubilee riria UDA riria twametaga yellow fever. Ni kuonania he's a good MP. Tandå andå matingä kå he tamu ithatu utamakenetie niguo koguo twire family yake iyumiririe na Ngai amahe umiriria mahinda-inĩ ma maritũ na twire andũ ni Oljororok. Yes tumere kundu gwitwo Olkalao. Oljororok ni kwa mundu gwitwo Mushira. Ni kwa Mushira igwa kwenya niko wakwenya ni kina Gofus ni north kana ni south Nyandarua no imaritwa ma Maathai. Oljororok Olkarao kila ngop yes bali kwa Maathai kundu twire andũ Oljororok. Yes Olkarao twire andũ Olkarao poleni sana gutigwo ni mubunge wanyu. Yes na aroki mama kwega kuraga. Yes na kihuruke wega na ngomi ciakwa hatiri undu ungi uthiaga kanitha riku? Nie kanitha thiaga etagwo Full Gospel Churches of Kenya. Nguiguite aroma madakiuga wi wa kuria kwa Muvia. Nie kwa Muvia ni nyendete mutaratara uria ukoragwo kuo na order. No ni nyendete kurugaruga. Yes nikwega kurugaruga ni kwega kwa ndavenyanire kuma ndiri o munini. Very good. Karibu sana. Wakiri Theuri Kinyanjui, karibu sana. Asante sana Jeff. Yes. Juma County ya Nyandarua. Nyo ndakiuga no nginya ngioke guku niguo meciria maria twina mo tugerie gukinyira andu aitu. Ndu gikona na ugi na ohithe. Nduiteithitie na nduteithitie muingi. Niguo. Na nikashakaya muno na family ya marehemu Kiaraho. Njuguna Kiaraho ni murata wakwa wa kuhe muno. Yes. Na miaka mingi muno. Na ona agika siasa ya last time. Toro ni ndathire gituika mundu wa independent ogiatha gite gia Senate. Mishamanio yake ni ndathiaga. Na ni akona mishamanio muno reke ngwire. Mishamanio ya Jabeo ni koragwo andu nginya 5,000. Ni we kumo ni we kumobilize. Etagwo master. Ni mu master. Etagwo master. Aumete itura ria Munyeki kana Gacũe. Yes. Olkalao ward. Na akire na ward nyingi na ni mwende muno. Kwajia Kaibaga. Kuthikinya kuria mirangi-ini mwico kundu gwitagwo Makara. Na Kanjuire Ridge ward. Kundu gwitagwo Kanjuire na kuria Bata na Kangathia. Iyo jamba engioneka andu maumaga migunda makauma irathi ciana nginya arimũ magathi kwaria nake tondu nginya ni mundu mutana muno. Na utana ucio ndiwonete kundu kungi Nyandarua. Niguo kwirutira na indo ciake. Niguo mundu utari na muture tondu andu ni makiagaga ri. Yes. Daga at least muthenya ucio kwake ukanunga gitunguru. Ko ni jamba njega muno yatweherera. No gukihoera family yake itikire. Yes. Niguo macoko ni thayo. Na ithe tubangiura tukumuhurukia. Yes. Tondu mitigo itu ta Gikuyu no guo mundu akiumagara ri ati mundu ngitungika no tukuriho na family tumanyitirire. Then we give him a very dignified send off. Very good. Yes. Asante. Tuna muthuri gwitwo Fanya Mambo. Ndira ndozia yaku Friday wathiangire atia? Ndweka wega ni kuria. Okay. Heane horo cio kana ni ukuheana. Reke thuria. Reke yambe thuria. Muthuri uyu ri ni twamutwarira gifindi kuria gugwitwo Dagoretti South. Yes. Nigetha akeria na muingi wa kou. Na muthuri uyu ni muthuri wendete thayo. Tondu hindi ya bara yokirire riri twambagirie 6 tukihura 7. Igikinya 8 ngiuria mundu wakwa wa digital atiriri ai ndarora na niguo gwitigirire mushimu wake ruta mbuthiri ndiramuona kayathire ku kawathire ku muthuri ni wega nyambe ngeithania na ngeithi andu Dagoretti. Yes. Na ndimere ndiorire na uru wekire atiriri wa mbere ndarugama kugeithania nwonire wendo ni muingi biu. You cannot hide it. Yes. Andu Dagoretti ni manyendete na kamera ni wega ni piu
mutino uria munene no aiguire Rigathi wa Gachagua gatiriri gwitu kwina gun master na nuonire mobilization ira yekirwo na nuonire uria gwathire na mbere yes riria mwanake ucio oririe kiuria ri gikonie security ya andu aria mekuri mwanake ucio thaici turaria nae ni muhure muno ai mwanake ucio wetagwo Eriko ari na marasta o kuria munini wa minority atiriri niki guratuika ati we ni wa organizaga goons iria ihuraga andu a gwitu nie ngiuma ri tondu kwari utukuri ni ndavangite na anake aria magukinyumagari mundu ndakiugaga marigana no matiaria nini mamenyeka me hau ri o andu aya mavangaga maundu maya makomari no macokire makinjira atiriri fanya mambo ni twavangwo na tuithaa riaku na ni hindi turauma handu na haka wakore turi mwana thate na matu ona ndingirugamirira na ngirwo atiriri we twaguro tukuhure haro ya mwiri na kwina anake angi ono cio arasta yale mubangia huru kirora kiyuri atiriri wambere ici ticio ciaca iria turenda Nairobi acha na ticio turenda Daudi na ni utuku yes giuma kahora na nyanake icio ciakinya ni ciarakarire muno tondu haria ndathire ngari yako igithie kumari wambere ni hari na ngucanio nene muno tondu ndu aria nie thia nao my young men that time they were about 20 ni hokire angitathate matugiritie kuma uguo hau no hari na gicanjama hari na gukunja igigatuika ni nguingira ngari yakwa ri anake akwa ni maruire mbara na kuma ngari yakwa hau guthie gukinya hari avara rukicamania na ici kihindi igukaga na andu ire rucia kinjiraga na wega ni atiriri manyendete yes no manjiraga atiriri na tugitagwo turutaira muru ri we ni tukwendete muno so ngiona atiriri ni ndaugire undu umwe ni tafanya mama yes kugigatuika ni ari thakame gaitika ya mundu mumini ni ndongorie yes I will do anything within my power to make sure thakame ndinaitika yes tondu kira ingiekire na ni ngiugire ndi mundu rume kejetha nyanake ciakwa ni hure thimu iyurie anake moke na karori yes urecia kugia handire atia kugimasaka magoka na miti na mangi moke na mabanga na kwanyu ni gwa thijiro rugwitu ri niona anake agithijiro ni amanjiraga ati umire niki ni ugituria na tutiaga mabanga ngari-ini citu ni hari mokite andu agithijiro yes ngimera rukira tweka ri twathinja andu aitu yes ni undu wa bara itari na kuri so politics cia gunism ri ni ciambitie gukanda polititirari na ni turaciona na ni njuru yes na ni ndirarakara tondu mwanake tocio gwitwo Eriko thaici ni muhure muru muno na hurirwo ona okuria rinda my minority atiriri weri wiritwo na Rigathi wa Gachagua ni arakugwetira uga ni muraruta wira na Sakaja na Ruto ura andu aitu mwanake ucio thaici ndari handu hega yes so nikio wonire ndehera ti kura ndorire okay ni guthura ndathurire riri which is okay which is a good thing kwe mashindano ndirenda ndaguriti no ti maguita thakame acha mauti mera ndirakena muno tondu riu ri andu aya no menye no makugucie makuingiria haria reke gutire ngwire gutire kindu kiuru na mutongoria wina thakame ni ma tondu naye gukugucia hau muthii nake muingire ku utuike na riu no agire thakame moko-ini maku riu ni njuga eko ni guitwo ya mwanake yes ni guitwo ya mwanake wa ndaguriti iguru ria ritwa ria fanya mama yes nikio muonire ndehera na ti na uru I am happy ati ni twanyihanyihirie ngui iria cingiakorirwo tukucio very good ndugitume ndumiri ciaku cia macaka ya kuri family ya mutigaire David Njuguna Kiaraho David Njuguna Kiaraho ri ndingite anjuge turari ndugu muno no ni twamenyanire Jubilee tondu ndari wa kiama kia Jubilee yes na ni twacamanagia riria ndari kwa Jubilee na ni ndaiguaga ari na ngumo tandu ndatandegwa ndui tondu ni ukuona na kwina kiwivu kia UDA ni survive akiingira na Jubilee yes ugo ni jambera ari nyende kwao and to the people of the constituency of Kalao yes ithuĩ no tũtũmire ndũmĩrĩri ya macakaya na ndĩmwĩre kaũndũ Jakaya Mrisho Kikwete augire kila mmoja wetu ni marehemu mtarajiwa ona ithuĩ tũikarĩte haha sisi ni marehemu watarajiwa na kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ugetwo ka number 1 ugutongorio ni ngari ya mwĩrĩ nĩo ka number 1 rĩrĩa mũndũ arikia kũririkana ũguo ni atigaga mwĩtĩo ukamenya atĩ ona ni kwĩrĩ mwengetwo ka number 1 na mugaga wega ugutongorio ni ngari ya mwĩrĩ alafu ya hujia so family chokerubire na thutha the family give you condolences na tũmũmĩrĩrie na kuga atĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũĩ no na tũhoyaga Ngai tũtigoke
oke rucio kanoke no ihinda ritu nĩ gĩakate no ndagakinya. Thank you. So we've lost a good leader and also to Jubilee Party. Because we thank Jubilee for having given their ticket. We candidate mwega muno. Yes. Thank you. No riu ngwendaga kuria kiurio horo wigie guns nituturaga twiragwo kuma o hindi ya Kibaki ati ni kuri anake mabangagwo magetwo Mungiki magetwo Shinkororo magetwo Jeshi la Mzee magetwo maritwa na uhoro ucio gacoka goko kahurirwo iguru ugathira. Riu hindi no ya mishemanio ya Gen Z ri nituronire guns na njira nene muno na gutire andu matakorwo na guns. Truth be told, thirikari ni guns, mung'ethaniro ni guns, nie ona ni no ndikirora andu manyendete no ngiethe akwa ndemere riu ri kaindi mubange ndagethi haria munjugiririe uhoro uyu wa politics ya guns mwisho igutukinyia ku tondu ni tuonire hindi imwe hindi kwari ka kwari saba kana kwari ri tuonire anake makiurwa Nairobi magicoka makihitukira haria City Hall makiuga tumemaliza kazi na tukiona makarugamite handu anake na thigari makiheo miyuthi. Uteti wa guns bwana Kimani nafanya mambo na wakiri Theuri, uteti wa guns ugutukinya kutondu maundu mane maingi mathiete gwitu bio. Well, uteti wa guns ni uri space yaguo utetine. Yes. Tadu ni uhuthagirwo ni thirikari otogwo wauga. Kana ateti aria matari thirikari-ini thirikari iuhuthagira kuria thigari itangihota gwika uria marenda guns ciike. So tariu thirikari ingenda kugiriria opposition na matika hold Larry matingihũthĩra thigari muno. Yes. Tando thigari ni ikuoneka cina uniform. Yes. No na iria itari uniform no irimenyeka. Kuguo as jeremo ya ko intimidate andu ni kuhuthira mikora kana nyanake ugucihe matharaita ucirihe. Yes. Ucihuthire uru no ciire ciumire igatume kugie na ngui. Yes. Ciiko ici ciikagwo undu wa mbere ni undu wa tumitaga na githungu political intimidation of dissidents. Yes. Kana andu aria mutaraiguana nao na tondu ni urenda kumekera guoya niguo matigeke uria mekwendaga gwika kuhurire ngemishemanio na kuiguithia andu kiria gigutuma mamarumirire ri. Yes. Ugatuma mikora. Number 2 ni ihuthikaga ci form ya kuya ithurano. Tondu guns cingiuka maitugwe gukuhurira thimu akwire Jeff ndaguthaitha ndukaumire. Ngeigua ni gukurwo. Yes. No nafanya mambo riria onire ni gukurwo ni kwehereherire na guthiathire angikorwo ni undu wekagwo taringi wa guikia kura ri no ne gukugia thakameri. Yes, akunjuke ndi kwenda ko blame ori akunjuke na andu akere andu acio matinaikia kura niguo kuguo kura iria cingeikirio ithie mwana uria utekwendagwo ni cianyihanyiha. Maundu macio nimo matumaga wone kaingi gukigia na nyanake cikurihwo ni wana siasa no kuri wana siasa makoragwo na guns ni kwaga kwihoka thirikari ni kuma protect. Yes. Na riu tondu ndukwenda kuingira handu ucoke wikore we wika na thirikari iria ngikugiteire ukore onayo ringi ni kwendaga ringi ukihurwo kana andu aku mekirwo guoya ni undu wa gwitigira maundu ta macio nawe ri nikio igua kinothio nake akiuga ni ari andu athiaga nao. Yes. Ndeguthiaga nao makarehe fujo no ni aguthiaga nao niguo kungikorwo ni kuri nyanake iguka kumuhura ri ena andu mangimugitira. Kuguo ni toria twakagia mwaki tutoi mwaki ucio gukinya ku kana kuhorio no. Ni kuri majagia kurehe nyanake ici ni undu ni ploy kana nio mekwendaga mucemanio ndugekike. Aria me gwika mucemanio ucio nao magoka na nyanake ciao magitigirire matinomithio. Kuguo na njira ingi ni kindu twitaga ni ta nyamu iria tugaga ya itumbi na gacui nikigiokire mbere ndo hano turie ni andu makigeria kwigitira ka ni andu makigeria guthukia. Hard to tell. Yes. Depends na situation ihana atia. Thina uria ukoragwo wiho ni ati nyanake ici ciauma ri no kurigia na weiti wa thakame. Niguo. Number 2
nĩ kũrĩgĩa na gũthũkangia kwa indo cia andũ nĩguo na namba ya gatatũ no kũrĩgĩa na andũ mekũimwo ihoto ciao cia gĩkatiba either ona cia kumĩra gũthikĩrĩria kana ona gũparticipate gĩũteti nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa wekĩrirwo nĩ andũ arĩkũ ũgwati ũrĩa mũnene nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ akia mwaki ũkũhorera nyanake ici no mũcihe hinya ũmũthĩ rũciũ cituĩke kĩndũ mongere mokũgitĩra nũrĩ weyũrie ta rĩu hĩndĩ ĩno gwatuĩkaga nĩ kũrĩ nyanake ũkaigua gĩthii mena ciao metagwo Chinkoloro ũkaigua Mount Kenya kwĩna mũngĩkĩ waumĩra nĩ kwarĩ na angĩ metagwo Vigilante nyanake ta ici ingĩcoka cicemanie na gĩtoi ngĩcihe mĩcinga na matharaita korwo twĩ handũ horu mũno nona nĩ kwagĩa na njeci ya regani bũrũri ũkolapsaga ũguo wanjagia na andũ nyanake ta ici no ririkane kwĩ nyanake ciaragwo ikinyĩte handũ nginya nĩ cirogotaga taxi yacio ongorwo nĩ stage ũkaigua nĩ moyaga mbeca makũra mũno ũkaigua rĩu nginya ũgĩaka nĩ ũkũrĩha mbeca cia protection gwaku hwainĩ ũkerwo tandũ nĩ ũrĩ ng'ombe nĩ ũkũrĩha mbeca nĩguo tũgitĩre tandũ nĩ ithuĩ tũtũmaga ici matigoke ndagĩka mũico nyanake ici cingĩaga kũrorwo cituĩkaga militia na rĩu ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene wĩ bũrũri tandũ o mũcemanio wothe waumĩrwo nĩ kũragĩa nyanake icio ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ tũrona nyanake imwe ciraumĩra ci protected nĩ thirikari ũguo nĩ kuga thirikari ĩna nyanake ciao cia kũruta wĩra ũrĩa o matekwenda kũruta no ririkane nginya Sabasaba gũkĩrĩka nĩ kwarĩ nyanake ciathiaga igatua ongorwo nĩ supermarket ciatwa supermarket ikahingũra mĩrango na igathiĩ nĩguo arĩa angĩ andũ arĩa mauma demonstrations moke kũiya gũtirĩ ũgwati mũnene ta coordinated ta imwana ici kana nyanake ici cigũtuĩka coordinated tondũ ciatuĩka coordinated incentive ĩrĩa monaga atĩ nĩ tũingĩra supermarket ndakua fridge na ndathiĩ ndendia rũciũ nĩ ngenda mũno kumĩra angĩkorwo mũthĩ nĩ ndaumĩra ndahũra ngari ya kĩnuthia na gũtirĩ mũndũ ũnjũririe rĩ na rĩngĩ ona ndĩrĩ oho ndaia side mirror rĩ na ndathiĩ ndendia rĩ ndaia thimũ ya fanya mambo rĩ rũciũ no ngenda kumĩra so incentive ĩrĩa magĩaga atĩ waumĩra ũthũkangia ũyũ no mũrĩ ya thimũ no mũrĩ kama ũndũ mũkũinũka na kĩndũ nĩ ũndũ wĩna ũgwati mũno bũrũri tondũ nĩ marĩkinya handũ mende ciothe mangĩkĩingĩha na mauge rĩu ona tũtigweterera thigari tũkũingĩra no mũndũ rĩu tũkũingĩra bengi ũmũthĩ tũtikũiya fridge tũkũiya mbeca rĩ mũgwĩka atĩa very unfortunate gwĩciria ũrĩa gwĩkaga rĩ thirikari rĩrĩa ĩrahana ta ĩtarĩ na favor na andũ rĩ nĩ ĩrekagĩrĩria maũndũ mamwe mekĩke makĩhoka atĩ nĩ magwĩteithĩkĩra hau na ngahĩha icio na kuo ũgakorwo matũra tuge ta Gĩthii for example nĩ gũtũrĩte acio metagwo Sugusugu na acio Chinkororo tondũ kwĩna mbara ya mĩgũnda for example na mwena wa Maathai na thirikari ndĩrahota gũteithĩrĩria tondũ thirikari ĩ mwena ũmwe ũrĩa ũrahana ta ũrahotereria mwena ũcio ũngĩ ta ũngĩona haro icio kaingĩ nĩ ũkuona thirikari ta ikorwo mwena wa Maathai koguo andũ angĩ no nginya magerie mebange because there is no government gũtirĩ thigari cia kũigana no ona mera thigari gũtirĩ mũndũ ũkaroka so andũ a Gĩthii for example no nginya makinye handũ metĩkanie na andũ acio tondũ nĩo marameka atĩa nĩo maramarũgamĩrĩra mehera rĩ magacinĩrwo makaiywo ng'ombe makaingatithio koguo nĩ thirikari rĩrĩa ĩrathiĩ kũgũa na ũhoro ũyũ wa anake aya tuanaona kuma tene mũno njamba etagwo Fred Ngumo kono rikana historia yake yarĩ commissioner MP wa arĩ MP wa Westlands no nĩ arĩ commissioner wa Nairobi awaitwo nĩ thirikari hĩndĩ ĩyo mĩaka eherio na njamba ĩyo nĩ akoragwo na group yake etagwo Jeshi la Mzee na nĩ aterrorize andũ a Nairobi mũno ona yeye andũ hetagwo Muoroto na arĩa akuĩ na stage main stage andũ harĩ Gacagi na nĩ maragĩire hau na nĩ prime area njamba ĩyo yatũmire kanda icio na andũ arĩa makuire hau I think they were close to 100 ndamakagio nĩ kĩndũ na no mahũrĩte ũrĩa mũhunjia wetagwo Reverend Timothy Njoya makĩmunanga magũrũ kana etagwo Rĩhotio
koguo over time yes andu ani makoto mekuo mekundu guothe na noguo mungi kianjirie ota itherũ ikigana ta irateithia thirikari igakena magahinga maitho tondũ nĩmarateithĩka yes waikara nguo ri igatuĩka rĩu nĩ nene gũkĩra kĩ Yes. ũrĩa thirikari ingĩecireirie kĩambĩrĩria rĩu thirikari nginya ĩkabocwo nginya o nĩ maretigĩra gũthiĩ nginya mĩcũke ta hĩndĩ ya mĩcũke agĩthiaga gwake kangĩma thirikari cikahũrwo na nĩ minister wa internal security yes ũngĩona nginya andũ rĩu level ikinyĩte hau rĩ mũngĩkĩ nĩ wathiĩte mũno ona rĩu ũmũthĩ ndiciragia kana thirikari yahotire kũma neutralize wega no at least makari mao nĩ macokire thĩ hanini na nguni ici cikoragwo kũndũ guothe kana nĩ Nyandarua kana nĩ gũkũ Dagoretti kwerwo nĩ fanya mambo yes they are all over na kaingĩ nĩ andũ nĩ mũndũ ndũngĩruta wĩra ũcio wĩ wĩra acha tondũ ti mbeca nyingĩ maheagwo koguo no thĩna ũrehaga maũndũ maya na kĩrĩa mekaga they are not necessarily loyal kwĩ mũndũ ũmwe nĩ highest bidder ũguo kĩnũthia kuga nĩ atĩrĩrĩ magũkũra ithuĩ twĩ wĩra na nĩ ũkuona nĩ ũthiaga kũndũ onako matirarũa nĩ kũmbu matũmĩtwo moke makugĩrĩrie ndũkarie ũmũthĩ makaheo mbeca nĩ mũndũ fulani tuge akorwo nĩ governor candidate taniĩ rũciũ rĩ marĩhwo nĩ ũyũ ũngĩ magoka kũrĩ ũrĩ na makugĩrĩrie no ũcio rĩu ti ũru taya mararĩ Nairobi tondũ Nairobi nĩ makuaga mĩũthĩ na marĩ aingĩ mũno tondũ nĩmendaga thirikari nĩyendaga gũtũma demonstration ĩyo yoneke ta ĩtarĩ njega ĩtarĩ okora na ũici na andũ arĩa maratua nduka tondũ yonete nĩ very successful rĩu thirikari yaikarie thĩ ĩkĩrigwo what do we do tũkũratha andũ aya nĩtũkũremwo nĩ kũmaratha rĩu makiuga marehe andũ maretwo nĩ demonstrators rĩu thĩna ũkaga ũguo ndakwĩra nĩ atĩ over time andũ aya magũthiĩ maingĩhe na mamenyere mbeca cia bure nawe rĩu ũkinye handũ ndũramenda na meho rĩu bara ĩgũtũra ĩgĩte igũrũ fanya mambo niĩ mbere nene rĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ as a society no mũhaka tũregane na mĩtugo ĩno na njĩra ĩmwe ya kũregana na mĩtugo ĩno nĩ rĩrĩ nĩ kũrora mũtongoria wothe ũĩkaine nĩ akoragwo na goons and as a society twambe tũcarie blogger ciao aciothe tondũ thikũ ici marahũthĩra bloggers na tũmamenithĩrĩrie kũrĩ andũ we ostracize them tũtũme bũrũri ũmene mũndũ wothe ũrarĩrĩria kĩmaramari na tugage ng'ania wĩtagwo Kamau kana wĩtagwo Jerry kana wĩtagwo Jabi ũcio nĩwe ũratangatha nĩwe ũra-advertise kĩmaramari kũrĩ andũ gũkũ twambe tũmenithĩrĩrie andũ aya biũ nĩguo mũtongoria ũyũ ũhũthagĩra imwana citũ na njĩra njũru ya gũita thakame rĩ ambe akorwo alienated na amenwo nĩ society nĩguo wa kerĩ tucoke tuge atĩrĩrĩ aya andũ matikanathurwo tondũ mũtino ũrĩa wonekaga nĩ andũ itũ rĩmwe rĩ nĩ ũndũ wa kũhũta mũndũ aheo 200 3 5 rĩ magathi magathura korogoco ici cia atongoria tondũ ati atongoria nacio nĩo mokaga gũthũkia bũrũri witũ wa gatatũ njoke njuge atĩrĩrĩ andũ aya mareta goons nĩ ciana citũ in every society ũngĩũka ũrore rĩ imwana iria maramari no anga igĩrĩ out of 20 18 young people ũngĩũka itũra ĩni nĩ mũndũ ũrakwĩra ndutaga wĩra ũyũ nguaga maĩ na bunda njĩkaga ũũ nyendagia iria they are decent people twĩtĩkĩra atĩ harĩ andũ 20 andũ aya erĩ oru magacokanĩrĩrio harĩa hothe moneka magatuĩka atĩ nĩo maroka gũ control society ya andũ arĩa ega no mũhaka tũkinye handũ twanjie kuga nĩ mwana wa ng'ania na ng'ania tarĩu gũkũ Nairobi no kũritũhe hanini no kũrĩa gũtarĩ Nairobi icagi mũkauga nĩ ng'ana ya ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania na aciari acio makerwo ũyũ mwana wanyu tũtikũreka athiĩ na mbere ũguo na tũkinye handũ rĩu nginya tũgathiaga tũgakora mũndũ kwao mũciĩ tũkamũruta tũkamwĩra ĩhĩ rĩu next time nĩ ũgatuĩka for example nĩguo tũkinye handũ society ĩno itũ rĩ njugaga andũ metagwo silent majority andũ mataragia na nĩ waingĩra nĩ makoragwo marakarĩte nĩ mĩtugo ĩyo moragia gĩgathurano gĩgakinya rĩ make statement through their ballot tũnini ngwenda kwĩra andũ itũ tũtikae gũkua ngoro na tũtikae gwĩtigĩra no nacio mũtũmaga goons nĩ harĩ kaũndũ kamwe ingĩenda mũmenye some of us ti kũremwo tũremagwo nĩ kũgera njĩra ĩyo acha na ti gwĩtigĩra twĩtigĩrĩte mũno mbara in fact niĩ ndarĩ kĩhĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩrũi mũno kĩrathi ndendete mbara mũno twatũra tũtungumanagia na imwana iria ingĩ and even now tarũ ũtukũ ũcio rĩ no harĩ ndahutahutirie rĩ atatũ haya niĩ mbara ciakwa nĩ ndandũ ndũgũrĩtie nĩ moĩ
niĩ ciakwa njũraga mũndũ ndirĩ na mwana ng'ong'o. Acha nĩ tuthiĩ tuthiĩte Ngai nĩ andeithirie tondũ ngundi yakwa nĩ ĩkoragwo ĩnditũ hanini. Mũndũ wa na mĩcamanio ũrĩa hokaga. So niĩ nĩ ndĩhũranagĩra mbara ciakwa. Ogora constituent mũthuri Ndikũmũhũra tondũ aya mona matirĩ kura. acha nĩ kũmũrũnga fanya mambo era ngundi ile etagwo ya gucugunyo Moĩ yumĩte Ukraine. kĩrĩa njugaga nĩ rĩrĩ, kaũndũ kahũthĩrwo ũru mũno kĩrĩa tũrathũra rĩ, reke ngwĩre ma, kĩrĩa tũrathũra rĩ nĩ gũita thakame. nĩ wenda ũhũre gũtũndia ndũkahũre kũraga. In fact it's not necessary. Yes. Niĩ gũtirĩ handũ ngumĩte gwakwa acha ndĩna mũbango atĩ ndathi kũhũra mwana wene, acha no nĩ hakinyaga handũ mũrĩu nĩ aratondoira mbere yaku, aranunga mathigara, aranunga bangi, nĩ ũrona nĩ araina ndarĩ hinya, arabu arakwĩra ndũkũhĩtũka. Rĩu arora arakwĩra ndũkũhĩtũka rĩ, rĩmwe ũkona tu ũmweherie njĩra ĩ, nĩkũmũteithia ũramũteithia tondũ njĩra nĩ nyingĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrageria kuga ithuĩ nĩ tũrageria kwĩra andũ aitũ atĩ niĩ ndingĩkanenda rĩtwa rĩakwa, nĩ andeithie rĩtikanakuruhanio na thakame ya mũndũ. nĩ ba tondũ niĩ nĩ njũĩ thakame ya mũndũ nĩ njũru na mũndũ nĩ acokaga kũrĩha. Yes. Na mũndũ arĩhaga na njĩra imwe cia goro. Kaĩ Ngai atangĩtũteithia ithuĩ tũtũre twĩthemanaga na gũita thakame. Yes. Tondũ kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa niĩ Fanya Mambo ndĩtigĩrĩte atĩ gũgatuĩka he mwana wene Yes. ndũmanire athiĩ akandũĩrĩre ahũrwo akua. Yes. Ũrĩa ingĩtũra atĩa ũngĩkorwo hũrana yes oraga mwana wene na nĩ kwagĩa macaka ya mũciĩ fulani. Yes. Maugage atĩ nĩ mwana irĩ gũtũmĩtwo nĩ Fanya Mambo. Nĩkĩo tũrarega tũkera andũ aitũ twamũthaitha na arĩkorwo tweka siasa theru na to mũhaka ũtongorie. acha He andũ hakinyagwo kauga atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩa raia na nĩ kĩa mũingĩ, nĩkĩo mahe mũndũ ũrĩa marenda. ĩra nĩ ngũririkana mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩtie tagline yetagwo to bleed ndio wa lead. You can mudikanaga ndĩ twĩraga atongoria atĩrĩrĩ mambo ni mbili. Yes. Siwezi kupigia kura na nikupigie mtu. Hapana. Wewe uchague. Wewe aya marenda nikupigie mtu na nikupigie kura. Yes. Wewe jipigie watu nitakupigia kura. Very good. Ndagĩka ici nĩgetha tũthiĩ at 6:45 ateti nĩ mambĩrĩirie kũ hijack tuko kadi. Nĩ orarĩ initiative ya mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ hĩndĩ twamathingĩrĩria mũno hĩndĩ tũratũnegenaga hana nyoks o rũcinĩ mũraugire nĩ mũrenda change, mũrenda accountability, mũrenda ngakĩ, mũrenda wa mbere mũrenda ũigĩrĩrĩki, wa kerĩ mũrenda gũcenjia atongoria, no mũtireyumĩria gũikia kura. Ĩndĩ andũ aya ethĩ nĩ marĩ language yao na nĩ marĩ ihinda rĩao, maringĩrĩrio kwĩyandĩkithia kura matinetĩkĩra, no mũthenya ũrĩa marokĩrire rĩ na marenda kwandĩkithia aikia a kura rĩ marokĩrire na kaũndũ tuko kadi. President akĩamba akĩoya kaũndũ kau, mwaria wa thirikari wĩtagwo Mwaũra Isaac onake ngĩona kaũndũ kau na agĩũkĩrĩrwo mũno kũrĩa, ona ateti ingĩ ndaigua rĩu magĩthiĩ makiugaga tuko kadi. Na arĩ mũndũ araugire atĩrĩrĩ ndiũ nĩ mũteti ũrĩkũ araugire atĩrĩrĩ thirikari yethe ũndũ ũngĩ wa gwĩka kana ateti methe ũndũ ũngĩ wa gwĩka na matigane na campaign ya mbeũ njĩthĩ ya wĩyandĩkithia wa kura. Thirikari no hijack na ateti no hijack slogan cia yuthi mangĩenda na gũtirĩ mũndũ ũkũmoria. No nĩ ngwenda thirikari ĩno harĩa hothe ĩrĩ menye ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ kĩndũ na gĩthũngũ twĩtaga the Battle of Waterloo. Nĩ history. Yes. The Battle of Waterloo. Napoleon the Great. Yes. Bara yake ya mũico arũire handũ hetagwo Waterloo. Rĩu na gĩthũngũ nĩ tugaga you will meet your battle of the Waterloo. Bara ĩrĩa ũkahotwo kana yaku ya mũico kũrũa. Yes. The Battle of Waterloo ya Ruto nĩ 2027. Na ndarĩ aramenya kĩrĩa gĩkũmũgũtha. Acha. Yuthi no oraga haha. Nĩ ũndũ nĩ umĩra kũmwĩra nĩ kwenda gũtongorio wega. Iyo nĩyo his Battle of Waterloo. Reke atinde akiuga atĩ andũ opposition akamarĩkĩria rũcinĩ. Arĩa makamũrĩkĩria rũcinĩ meho. Mbeũ njĩthĩ. Na nĩ acio marauga tuko kadi. Akĩkona ũririkane Jeff 2022 gwĩ kura milioni 8 itaumĩrire. Yes. Between 2022 na thaa ici kwĩna 7.3 million people. Yes. Moete ibandĩ. Right? Na ndaiguire minister akiuga mũndũ toete kadi kũrĩa kwao nĩ kuona thĩna. No. Thikĩrĩria kwarĩ na milioni 8
moete kura na matikirie Yes. aingĩ kũrĩ arĩa maheire the leading candidate ta president acindire na 7.2. Yes. Koguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ kũrĩ arĩa mamoheire kura mataumire. On top of that 7.3 nĩ moete ibandĩ na marerwo nĩ megũkinya 10 by 2027. Reke ngwĩre andũ atandu no megũconvert out of the 10 at least 5 or 6 nĩ makaumĩra nĩ makoya kura. Yes. Nuona twina kura cigana twina kura makiria ma milioni 5 ongerera 8. By the way ona tutirabatara mundu wothe wokirite gwikia kura gukira icio nĩ 13 million. 13 million. Yes. Icio nicio imwetereire na ndari arona wera ugo tuko kandi tano no kurerwo tuko kandi no ndo ici tugiutha kandi ire ungeigwa njamba yo gatuko kandi ikwiraga ligi uthiira arikia wala kandi ya hitho ha githuri-inde. Yes. Wala njamba yo galiko kandi yako yoguo ikahorithagia betha mbeca igatuĩka ciayo yuthi na njĩra ngũhĩra Ruto tuko kandi. Yes. Tuko kandi yako 2027 nĩ magakahorithia metha-inĩ Ruto hwaĩ-inĩ akonaga na kanua tondũ ĩno mbeũ njĩthĩ I can tell you for sure no makaumĩra na gũtiramata no ũrahijack tuko kandi slogan kĩndũ kĩrĩa tũkwenda kwĩra yuthi they are the savior we've been waiting for tondũ si danger ĩrĩa tũkoretwo nayo Jeffrey nĩ atĩ Gĩkũyũ ithuĩ tũikagia kura nĩ ũndũ nĩ twarakara kana nĩ twenda mũndũ Raila tũrakarie tũgokĩra tũkathi kũhĩta kĩmũndũ ona tũtikwenda kũmenya tũravotiu twathi kũhĩta kĩmũndũ gĩtigekete gĩtigakĩre mwaka twenda Ruto ndakwĩrire haha na ona ndĩyo nĩ clip kau gagĩthiĩ na mbere ka mũhunjia augire mũndũ ũcio mũreta mũici aire kira kĩiya ngoro citũ ona mũngĩtinda mũkĩra andũ matingĩkate matingĩigua nĩ kũrĩ this young generation anake athomu airĩtu athomu na matirĩ mawĩra nĩ aya matuĩkire content creators mabocirwo gũtuĩka content creators nĩ ũndũ digiri iria mathomeire mationaga wĩra nĩwonire ndiũĩ kana inyuĩ mwarehete feature ya njamba ĩratwarithia kibikibi ndagĩtarĩ na ithuĩ. Can you imagine a medical doctor ingĩ wandagũrĩtie endagia indo na endagia mingi na mũgũgũte mingi na nĩ ndagĩtarĩ acio nĩo me kandi tuko kandi nĩo youth nĩ ndakaru nĩ ũndũ ĩna gĩthomo kĩiganu gĩa kuona maũndũ ũrĩa marekwo nĩrona tukiuga e-Citizen nĩ maraire 9.4 billion maraciruta from the consolidated fund 6.3 irekĩrirwo akaunti-inĩ cia andũ mbeca iria gayanwo ta marigũ in billions at a time when the 5 biggest hospitals gũtirĩ ona ĩmwe ĩna functional radiation machines na iria ciho marahũthĩra cia tene ta andũ ici ingĩ ciothe nĩ na irio gũtakĩrĩ ndengũ imagine Kenyatta gũtirĩ irio and at the same time nĩ ũronire president akĩra department ya foreign affairs mamu approve icera rĩa 3.1 billion up to June na nĩ mahũthĩrĩte 2.2 billion na mahetwo 1.8 now those are the things youth ĩno ĩrona nĩ raroekwo na ũrĩa kũrekwo ĩkarorekwo na president ahetwo bilioni 5 State House aracikinyia 8 ahetwo 8 aracikinyia 10 araugongererwo ikinya 17 at a time when nĩ marona by the way andũ atugaga arwaru cancer na andũ ĩrĩ ũmenyana kĩa yarĩ nĩ monaga aciari ao arĩa marathiĩ thibitarĩ makaiguaga nyina kana ithe kana mama wao arerirwo acoke eterere raini maikarĩte ũguo ng'enda ici cia mohoro social media mundu akona president nĩ araapproveirwo 3.1 billion macara 11 magũthiĩ mũrĩmo at a time when mũtambo wa Kenyatta National Hospital wetagwo Linac wa cancer wa radiation ũkoretwo wĩ mũthũku from December na office ya deputy president mureda 435 million cia ndege na entertainment after kuhũthĩra 3.1 billion nĩ maheirwo yuthi no nĩrona maũndũ maya mothe nĩrona SHA tũire mbia cigana nĩrona e-Citizen tũraiya mbia cigana gũtirĩ scandal tũreka matoi wona makiuga nĩko kandi ti slogan ĩngĩ maragĩte aca na njĩra nguhĩ marauga gĩkĩ gĩothi nĩ ithuĩ tũkarĩkia ndĩracokire kũmaka mũno njiguĩte tuko kandi ĩna meaning ngũrani ndĩmonete marehetwo nĩ Jeff makĩmũria Jeff do you know what tuko kandi means
Jeff akiuga ni gwiciria horo wa gukiandikithia makimona ti uguo mamuri tuko card ni kuga we horo wa kuri muthiru finished ndia ngora ni giuthi marariki horo wa kuri muthiru na tuko card ni mugaga ni one time kiria Jeff gwikitwo ri thirikari ino ina kindu gitagwo ngano njithi iria itari ucuke tondu kugituika ati wabici ya president ni irahuthagira bilioni 4 a few days ago. Yes. Na thaa ici ehetwo more than 4 times 17 billion more than 4 times 6. Yes. Na last time Kimani ni oragia atiriri niki kiuka kwina thibitari ku ciraruta wira kana what is it to mostly ni cai na kuri handu aria maruta wira ku ri. Yes. Na a few things ri bilioni 17 ri na twina breakdown ya maundu maingi muno thibitari kwanja Kenyatta guthi bururi mugima by the way na shade aruta wira ona ko ni aruta wira igakuhe 5% 10% ikindu gitangiguteithia. Yes. Koguo mo yuthi wothe ayuthi ni mohagire makiria na social media ni ama access to a lot of information titatene acha athiria twetagira TV niguo tuigue breaking news tha icio gikira rucini ri you already know the budget. Yes. Yeah. No Karora, there is no focus on helping the youth. Etika todo tonini toto toro angaire to nyota doi. Nyota program. Nyota fund. Nyota fund. No besha ile nyingi ni ratio no guo ni cia uma haha ni cia thie. Citizen besha ni ciora bilioni 6.3. Yes. There is no way more youth yocio na ni muthomo na ni enlightened agikorwo emukenu. Acha. Na thirikari ino yo twarie mari itike yathurio ni undu wa promises niona initially dia miendaga acha no ni yakinyira andu kiuga ina ma promises thirikari onegeka half yes just half of what they have promised ni kuiganira nayo na gikorwo ndi mwena wayo but over time thatha icio kithinya ndarwa tundu turia twereirwo tuigi fara yes demu there is nothing kegwire maje there is nothing yes na twatigia mwaka tuthurane koguo ayuthi ato ni omekuria gwitu ni ciana citu ri na ni brother itu aria nini ri they are seeing all this yeah yes ni marona maundu ma mothe na ni guri maretha system tene to gatiriri beo jethe ndikagia kura acha ona kaingi tha icio ugithi gwetha kura wera gwatirithia kuri atumia thi kuri athuri acio nio magaikia kura beo jethe ndagaikia na ndikoya kura yes but now kuma hindi ria maumirire hindi ino ya kufiga budget iyo yes miaka iri mihituku kuma hindi maumirire I saw a different level of youth. Yes. Gen Z, generation ya Gen Z, which is actually more than 50% ya andu agoko. Yes. Magatuoni oriro. Muthenya wa voting. Magatuoni oriro. Iyo horo wa red card. Na nikio president aragiria muno ame arrest. Heno what? Twabetukire nigetha nake mheshimiwa fanya mambo athie na mbere na horo wigie tuko kadi tumenye uria tuhariririo kana mauro maria tuhariririo ikihanda wega thinashara kana thaa imwe cia utuku ni Jeff Mugaithira ikereka ria mbere ria Kiriribe Keinoro bururi ukuraga ni gukorwo na mwathanire mwega na watongoria mathuragwo ni muingi ii ni tuthuraga atongoria makinyaniire ikiro Kiriribe Keinoro tukirunga ciegie bururi witu no thii wa na mbere maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Aikari a Olkalao gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wao David Kĩaraho wa Njogo na makiuga megũtũra mamũririkanaga nĩ ũndũ wa wĩheani wake mĩrĩ ya andũ 10 gatagatĩ ka andũ 16 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũkũranwo nĩ andũ a family na atongoria mwaho wa Linda Mwananchi gũkĩrĩra President William Ruto makiuga arenda kũnina kĩama kĩa ODM. Macio mangĩ magiro na cihanda wega thaa imwe cia utuku ĩrĩa tigarĩtie oro ndagĩka 10. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you.
nä thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 10 tũraria horo wa atongoria kũ hijack campaign cia wĩyandĩkithia wa aikia a kura. Ningĩenda kuga atĩrĩrĩ twĩna president ngwĩciria ũtaramenya nĩ atĩa gũrathiĩ na mbere na kĩrĩa kĩratũma akorwo atakũmenya nĩ atĩa gũrathiĩ na mbere rĩ nĩ ũndũ nĩ twamũheire obici na ndaikaraga tũraga ngari igũrũ na rĩrĩa atarĩ ngari igũrũ ndege-inĩ na rĩrĩa atarĩ ndege-inĩ mĩcemanio ya ciama cia ODM niĩ ndiũĩ bũrũri ũyũ witũ arutaga rĩ kũgeria kũ hijack campaign ya Tuko Kadi rĩ nĩ arekire wega nĩ kuga Tuko Kadi na akĩarerwo yako nĩ red card Rigathi wa Gachagua na ũguo nĩguo gũgũikara gũgĩtengeranagio nĩ andũ aya niĩ nĩ ndĩraririe ũhoro ũcio wa youth ndĩramera atĩrĩrĩ initiative ĩno nĩ yanyu ithuĩ tũrenda mũteng'ere nayo nĩ yanyu tũtirenda gũka kũmĩiya it's not necessary inyuĩ youth mũteng'ere nayo kĩrĩa tũngĩka nĩ kũmũteithia tũhũthĩre mĩgambo itũ ithuĩ arĩa twĩna ka influence kwĩra andũ arĩa angĩ matoete kura rĩ moe kura meyandĩkithie tondũ ũyũ no ĩkũhota kũingata president ũyũ rĩrĩa waigua maũndũ marĩa president areka mena magigi rĩ niĩ ta niĩ njikaraga ũguo ngaigua yani nginya ngoro yakwa yani yarigwo nĩ nakũ State House ĩno rĩ ĩraheirwo 17 billion na andũ no mone tarĩ kaũndũ kanini White House ya Donald Trump for the whole United States of America ihũthagĩra billion ikũmi the German State House ya Mũjeremani ihũthagĩra billion 7 these are first world countries warora Mũfaraja ena billion 11 warora the whole of Europe ici ingĩ nĩ billion 8 cia Kenya si cia kwao nĩkĩ gĩkĩ gĩthiaga na mbere State House kĩrarĩa mbeca nyingĩ nginya tũraugĩte atĩrĩrĩ kana State House ĩkĩhingwo yendio tũkomborere Ruto nyũmba tondũ arĩrĩ tũtingĩona Ruda no kwaga nyũmba ya milioni 1 tũmũkomborere yo na aruti a wĩra na keo security gwĩciria niyo na State House no ĩranwo na milioni ta 50 mweri tio mũthenya 50 million per month so niĩ nĩ ndĩreciria ngarora ngona atĩrĩrĩ eko nyũmba ĩyo nĩyo ĩna thĩna rĩ nĩyo ĩratũma mbeca citũ irĩo nyingĩ ũguo ũrĩa tũrendirie Kenya Pipeline tũtiendagia loss making parastatus State House is a loss making outfit yendio nĩ nyamũ ya hathara yendanio ethie tũtikũmĩenda ona mũtikambe kwendia Kenya Pipeline mwĩkĩre kũrĩa kĩrĩa shares muge nĩ rendio tondũ tũrakĩendia loss making outfits ĩyo nĩ ya mbere na hathara kana gĩa tũragwo broti tondũ ĩyo nĩ nyamũ ya hathara by the way koragwo sitting on what how many acres how many acres kĩndũ igana prime land igĩakwo ta Kilimani gorofa ĩtweherere tũgũthũrwo apartments hau no enda kũmenya nĩ mbeca cigana rĩ niĩ nĩ nyendaga kwĩra andũ a Nairobi atĩrĩrĩ o constituency Nairobi ĩkĩheo CDF ya milioni igana rĩ constituency ici nĩ 17 mbeca icio igũtuĩka billion 1.7 billion yani mbeca iria wonaga atĩ babu ino akiuga nĩ akĩte irathi anga nao Nairobi ng'ima rĩ mbeca icio ciothe ingĩcokanĩrĩrio rĩ Ruto ahetwo nyingĩ yani constituency ciothe cia Nairobi iheagwo mbeca 10% of what Ruto gets 17 constituencies wageria gwĩciria nginya mbeca iria aheo kũndũ ta Naikuru a whole county ina andũ milioni 3 Ruto na State House gake araheo mbeca nyingĩ gũkĩra county ta Naikuru which is very painful Naikuru heagwo 12 Naikuru heagwo billion 12 andũ a Naikuru othe mahetwo billion 12 alafu kakorogoco ke haha loss making outfit gakaheo billion 17 nikio tũrĩikara ũguo ta Kenyans tũkaigua tũrĩ arakaru githĩ nake tiwe kĩrĩ president wa bũrũri acha by the way executive office ya mbeca cia mahũthĩro 5.5 na executive office ya deputy kaheo 3 marĩ arũme mahetwo 25 billion atĩ maheagwo 25 billion andũ atatũ andũ merĩ Hawezi togo makĩrĩ na aruti ingĩ wĩra makĩgũra Prado ona Prado ĩno njerĩ ya 2024 ngari ĩyo nĩ 28 million ĩragũrwo nĩ Kindiki ĩkoherwo speaker Nora imagine 28 million ĩkuĩte speaker cia sound 28 million speakers ya video agĩkũa kĩrĩguo mwĩkaga ili mũtikũraga Prado njega mũkakuga nayo cio tarĩu Jeff Nyandarua heagwo 5 billion Nyandarua koguo mũndũ atũkũnjĩte maita mana 5 billion na kũrĩa nĩ nyũmba ĩmwe ndona na nĩ ĩka nyingĩ nĩ ĩkakuĩ ngiri 740 acres State House Nairobi gatagati andũ acio magĩrwo gũtigĩrio kanyamũ kanini mũno
By the way, uguo fanya mambo arauga ri 17 billion ni mbeca cia 95 constituencies. Yes. Yeah. Constituencies 95. Yes. Ungionganiriria cia office yake na cia Kindiki. Ciroka constituency 100. In fact, tareke guteithiriria. Andu ni magathagiriria ndindi. Na wira wa ndindi ukoneka. Yes. Na hewa milioni igana ria 50. Yes. 178. Wira wa ndindi ukoneka piu. Yes. So constituency 95 cikirutirwo wira toria rarutwo ni ndindi nyoro 95 constituencies. Yes. Mbeca icio citirirwo mundu umwe umithio turona ukiuma hau. Yes. Tiga kuga two term na go print andu tukobia twayero tuconi twa hwiribaru na ndie ndona mundu umite mucemanio tau ni kuria angi marokite ndaguriti ndie ndie ndona mundu umite mucemanio wa UDA govio igathie makinya mana from the hall ona t-shirt muma matete taru ni nyonaga cia DC tiga go sa undo kuhura ri bura no rathie CBD ugacemania na mundu na govio ya UDA umite mucemanio ni kuhura ri bura ri ni ngwe gicambio fanya mambo ugitwo gucambia buru gucambia kinya huruke ate go bathiaga mitainya ya mitainya makaruta mundu aheo mbeca to mera gotagetwo mbeca ri wikire no ndiakura makenengerwo oguo ona ndugiuga kuma mucemanio ale bairokagia no njega ni nyingi tondu nyingiri nyingi ni irathambia nyumba ndukiaga duster ndugithi mucemanio wa UDA na wage duster ale bairokia bathia gwitwo duster kana gitambaya gya guthi gutwira ng'ombe kana ngitwa kuhaka gwaku rangi ungikira urauga nguo ya sati urauga andu arĩa marakiheo magiprint t-shirt matira print njega ni ande mahoyagira muno tondu wari ni cia UDA ndungithi na mucemanio wa mbere na wake tarugiro andu ODM ri makinyaga handu mundu akauga gatisha tikara gako ka ODM akakaruta kenya mwahuraga fathi koja rĩa babari muoyo mundu wari kindu kia ODM ni akigaga nyumba handu special kare ga gwikira go micemani-ini muthemani wa ODM agekira ruto cia ODM ta jezi ya football Arsenal kana ya Man no cia UDA the printer is ever busy ili kitara printire kai muta sitora gwiciria fanya mambo gwiciria atiriri tokona kuria Rift Valley ni koragwo no gwitu gikuyu-ini ri ni uguo fanya mambo arauga ni gudiciona no ni turabatha guthi Nandi turore ciao mahana atia tuone kana kuu ni maikiraga wa uguo kumira nako ona kana kunengera kihi tondu gwitu gutire ni no ngwire ma no amenya andu gwitu no ni andu a biashara uguo ro nginya mundu aneyo gakeria gakuja ici ngikire kuo gwathia ni kuiga gofia ya DCP ri gofia ya DCP Nyandarua is very common nukumiona ku waumira kambe skiza ground waumira kambe nginya atumia amwe iri utagithondekete njuire wega ni ukugutha nikura mundu ni akaringite ndukwaga wathi murungaro ri kana engineer town ri ndukiaga andu igana mekirite kiria kiri kisabu kinya ni design kana kara yo ni aremire andu ata t-shirt cia UDA atere duster boci no waria mari ona tutie gucambia reke twarie fanya mambo hau ndi gucambia ungirora hwiribaru ri ikwaria ma muno egera bara cia tiriti cia rami kuria gicagi ikua kihi kiria kimaramari nikio gicaicai haria mbere gikaigua murio ni gikuitwo ni hwiribaru ikua thara nyeki thumu wa ng'ombe no menya ru no ruri uroigwa hwiribaru ikuite irio cio hiki hwiribaru keki kana keki so usually sincerely gato kijera taicio hau ngwiciria weri wege champion uri kiingi ni thaa imwe itigaritie ndagika imwe tu ni kahinda ga guthomerwo mohoro na njira Diane Jeff Mugoithira twina muthuri ugwitwo Kimani Mwangi na twina muthuri ugwitwo Wakiri Kinyanjui Theuri na twina mutongoria ugwitwo Fanya Mambo Kinothia kuma kure Dagureti sao kure Dagureti na nitukire nao nigetha tukiaragio tugicokereria muthikiriria president arari kure ugwitwo Kiambu County na ndironire kaundu very interesting gukorwo ngiciana athuria nigetha magitwirora kurathie na mbere ni thaa imwe cia hwaini tuthomero mohoro na njira ndaya mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Ikiria Olkalao gucaka gikuo kia mũmbunge wao makiuga megutura mamuririkanaga ni undu wa wiheani wake. Mĩrĩ ya andũ 10 gatagatĩ ka andũ 16 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Nyeri gũkũranwo nĩ andũ a bamĩrĩ na atongoria mohwa Linda Mwananchi gũkirĩra President William Ruto makiuga arenda kũnina kĩama kĩa ODM. Kani tukona mheshimiwa gita kiaraho mundu ina ngoro ya umundu mundu ina ngoro ya tha akiuma thukuru nirio marokira marahimba ngari stage ya waguthie Muiga nirio marakinyira handu hetagwo matangini haria mutino urahanikire. Kuna watu ambao ajui maana ya why should I vote, why is it important to vote, how and where to register. In 2027 hakuna kuiba kura, tutajitokeza. Tukiamba gucora mapu ya ngari na tugicoka tugithondeka group ya ciana cia thukuru iria huthikite guthondeka project ino. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Aikari gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa mũmbunge wao David Njuguna wa Kĩaraho ũrĩa ũhurũkire ũmũthĩ. Na Kĩaraho aratungataga itĩna rĩa gatatũ ta mũmbunge wa gĩcigo kĩu. Aikari makiuga nĩ arakinyanĩirie tabarĩra nyingĩ cia kĩguni kũrĩ mũingĩ na ũguo megũtũũra mamũririkanaga. Mwandĩki Simon Ngure nĩwe waranĩirie nao. Taũni-inĩ ya Olkalao na mũciĩ kwa mũmbunge wa Olkalao David Njuguna Kĩaraho mwena wa Munyeki, mũingĩ ũcakaĩte mũmbunge ũcio ũkiuga ararĩ mumando na mũruti wĩra na kĩo. Ndiũĩ kana tukona mheshimiwa gita Kĩaraho mundu ina ngoro ya umundu mundu ina ngoro ya tha mundu ina ngoro ya kwĩririria nginya ciana iria nini nĩ aramabatara makorwo magĩruta nake. Nĩ atutigĩra barabara ya Cabas Road na nĩ ambĩrĩirie cukuru ya Matunda Secondary kuma 0 na nginya thaa ici ĩrĩkĩte na ĩgakorwo nĩ ĩrekĩrwo kĩgeranio na ciana ikonagwo gũthomera. Maugĩte nĩ agũtũũra aririkanagwo kumana na mũcango wake harĩ tabarĩra cia ũkũria ta waki wa mabarabara, ũtambia wa thitima na mathukuru. Ona ũteti wake kĩhumo gĩake nĩ ndĩũĩ tondũ nĩ ndaũcirĩire ona gĩgoka kũrũgama 2013 na nĩ mũndũ tũkoretwo twĩ ndũgũ, mũndũ tũkoretwo tũgĩconsultana ona rĩu mũno, ona ta ciumia igĩrĩ nĩ tũrarĩ nake na tũkaria maũndũ maingĩ mũno, koguo nĩ njugire pole sana. Kĩo nĩ ũndũ wa tũnyitana kĩeha kĩnene mũno, nĩ tũrũceranagĩra ona gwakwa mũciĩ Karau ona gũkũ Nairobi. Pole sana kwa andũ a Olkalao nĩ gũtigwo nĩ mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra na mũndũ ũrendetwo nĩ andũ. Na ndĩ na kwa George wa Mugundi Right na andũ ina family yakwa tũtũma rambirambi kũrĩ mũtumia wake na ciana ciake na kũrĩ andũ a Karau at large. Igũtha inene mũno mheshimiwa ararĩ njamba, turutire wĩra njamba ĩrũgamĩte na rũrĩrĩ rwitũ twĩ na ũmĩrĩru na tũhoke mwathani mahinda maya maritũ Kayero muhuruki handũ hega. Hamwe na tabarĩra iria akũririkanwo nacio nĩ kũhũranĩra University ya Nyandarua o hamwe na thukuru wa secondary wa Salient mwena wa Kapteni Olkalao ũrĩa areganire na kũninwo kwoguo nĩguo University ya Nyandarua ĩthamĩrio kũu. Wata mũtongoria wenyeria andũ ũthikĩrĩria andũ nĩtuo andũ aitũ, lakini ukijifanya wewe ni mtu akafua. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ona atongoria aikiro itiganĩte nĩ macakaĩte gĩkuũ gĩa Kĩaraho makiuga ararĩ mũtongoria ũrekũranĩire na njĩra nene. Na akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe wakiri Kĩnyanjui Theuri ũrĩa nĩ wa kuma kaunti ĩyo ya Nyandarua augĩte Kĩaraho ararĩ mũtongoria ũrendetwo nĩ mũingĩ na ũrĩa wamũthurire na ningĩ ararĩ na weheani mũnene ũtungata-inĩ wa mũingĩ hamwe na ũtana wake ũtararĩ gĩthimi. Na nikacakaya mũno na bamĩrĩ ya marehemu Kĩaraho. Njuguna Kĩaraho nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno na mĩaka mĩingĩ mũno, ona agĩka siasa ya last time tondũ niĩ ndathire gĩtuĩka mũndũ wa independent ogĩetha gĩtĩ gĩa Senate. Mĩcemanio yake nĩ ndathiaga na nĩ akoragwo na mĩcemanio mũnene mũno, reke ngwĩre mĩcemanio ya njamba ĩyo nĩ ĩkoragwo andũ nginya 5,000. Etagwo master aumĩte itũra rĩa Munyeki Gacũe Olkalao ward na akĩrĩ na wodi nyingĩ na nĩ mwende mũno, kwanjia Kaimbaga gũthikinya kũrĩa Mũrangi-inĩ mũico kũndũ gwĩtagwo Makara na Kanjuĩrĩ Ridge ward gwĩtagwo Kanjuĩrĩ na kũrĩa Mbata na Kang'athia. Ĩyo njamba ĩngĩoneka andũ maumaga mĩgũnda makauma irathi ciana nginya arimũ magathiĩ kwaria nake tondũ nginya nĩ mũndũ mũtana mũno.
na utano ucio ndiwonete kundu kungi Nyandarua kwirutira na indo ciake niguo mundu utari na muturi tondu andu nimakiagaga ri Chris muthenya ucio kwake gukanunga gitunguru ko ni njamba njega muno yatweherera guhoera family yake itikire niguo macoko ni thayo na ithu tubangiga tukumuhurukia akiaria ihinda riu nake muthathauri wa maundu megie uteti Kimani Mwangi augite kuona Kiaraho aratungataga itena ria gatatu kirumaniririo kiu ni kionereria ati arari mutongoria urendetwo ni muingi. He is a good MP. Tando andu matingikuhe tamu ithatu utamakenetie niguo koguo twire family yake eyumiririe na Ngai amahe umiriria mahinda-ini ma maritu na twire andu aukara poleni sana tuguone mubunge wanyu na aroki mama kwega kuraga. Yes Inoro mushi watu ginotana emire andu 10 gatagati ka andu 16 aria marakuire mutino-ini wa barabara ya kuma Nyeri guthie Nyahururu ni kuranirwo ni andu a family hindi ya mihang'o iria iguthiaga na mbere mocarĩ-ini ya thibitari ya Nyeri PGH na namba ya andu aria marakuirire mutino-ini ucio yongererekete na gukinya andu 16 thutha wa mundu ungi umwe gukua gitangikirwo thibitari-ini. Mwandĩki Theuru wa Mbogo ari na ũhoro ũcio makĩria. Gwatinda kĩeha maithori nyũmba-inĩ ya kũigamĩrĩra thibitarĩ-inĩ wa Nyeri Rifaro endwa a andũ arĩa marakuĩrire mũtino-inĩ wa bara arĩa magũkĩte nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao. Nginyagia riu kuringana na borithi andũ 10 nĩo marĩkĩtie gũkũranwo gatagatĩ ka andũ 16 arĩa marakuire na ũũ nĩ thutha wa ũngĩ ũmwe gũkua ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigiti. So far 10 bodies have been positively identified by the families and 6 remain unidentified. We are therefore urging people that have lost their relatives, their kins, to come forward at the Nyeri Provincial General Hospital to see to it that we have identified fully the 6 bodies that are still lying at the facility. Rija Mwangi ni umwe wa andu a nyumba aria marorirwo ni muiritu umwe na ungi aragurira uru akiuga airitu aya maraumite thukuru mwena wa Karatina na marona mutino mita 500 matakinyite kwao kuona marashukagira mwena wa Ebasi. Akiuma thukuru nirio marokira marahimba ngari stage ya guthie Muiga nirio marakinyira handu hetagwo matangi-ini haria mutino urahanikire tukinyira guko rucini guko PGH na twamenya mwire wa umwe wao ni arakuire no ucio ngiari thibitari wodi na nayo family ya Sebastian Ndoro Kisinga uria ni afitha wa borithi wa Mututo kiuga arokete thibitari kuona arakoretwo agithinio ni mwiri no aracamania na mutino uyu agicoka na mucie. My brother last tuliongeanga na yeye tulikuwa tunaongea so we had a plan kuna vitu tulikuwa tunafanya home so tulikuwa tumesema on Monday tutaenda home. Hindi ni riu na watongoria magithii na mbere na gutuma ndumiriri cia kumiriria aria marakuire hindi ya mutino ucio. Wendi wakwa ni ati nitugukorwo na a joint memorial service iria ku sponsor ni thirikari ni turageria gwethana na President William Samoei Ruto na ujumbe wa andu aya marakuire na ni njui ni akwa said ati ni tugukorwo na a joint memorial service iria thirikari igakorwo igichip nigetha hote guteithia these families. We need to be careful especially when you're on the roads. Both dereva cia ngari na aria maratwarithia kibikibi na baithikiri because ogoro ugika wega no mundu wa kuhingice wikiate hadu ni Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo. Atongoria mwaho wa kiama kia ODM wa Linda Mwananchi uria utongoregio ni Senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ni morotete thirikari ni kira maugite ni kugeria kuraga kiama kia ODM makiaria kiharo-ini gia Tononoka kaunti ya Mombasa. Atongoria acio maugite ni nginyagia thirikari ya Kenya Kwanza ikainuka hindi ya ithurano nene cia mwaka ukite. Mwandĩki Francis Madi ari na ũhoro ũcio makĩria. Ni hindi ya mucemanio wa mwaho wa kiama kia ODM wa Linda Mwananchi, mucemanio uria wahanikite kiharo-ini gia Tononoka kaunti-ini ya Mombasa. Atongoria kuma mwaho uyu makioya kamweke gaka kumenereria thirikari ni kiria moigite niremetwo gukinyaniria ciiraniro ciake kuri Kenya. Tumechoka kuona wazee wetu wakiamka asubuhi wakiuza madafu lakini hakuna pesa. Tumechoka kuona wamama wetu kama wawezi lipa school fee. Tumechoka kuona wanafunzi wa vyuo vikuu kila siku wakingoja help
na Helba itoki. This time around in 2027 hakuna kuiba kura, tutajitokeza Mombasa, Nakuru, Nairobi, Kisumu, Turkana, kila mahali. Mr. President, I will tell you that if Kenya votes in 2027, you are going home. Kahinda-inĩ ũkau ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene nĩwe Edwin Sifuna agĩthiĩ na mbere na kũmenereria mũhao wa kĩama gĩkĩ ũrĩa ũratongorio nĩ Oburu Odinga, akiuga ndegwĩtĩkĩra rĩngĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ mwandĩki mũnene. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu, na mimi nilitangaza juzi baada ya kukuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, baada ya kuwa katibu mkuu wa baba Raila Amolo Odinga, siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. SG wa baba miaka 9 alafu kwa SG wa Oburu atafute wake, si ndio? Mwena-inĩ wake nake seneta wa kaunti ya Siaya nĩwe James Orengo akimenereria mũtongoria wa bũrũri-inĩ kĩrĩa oigĩte nĩ kũgayania na kũgeria kũraga kĩama kĩa ODM. Kitu cha pili ambao Ruto amefanya ni kuua chama cha ODM. Ameua majaua. Sasa unaona watu wetu wengi wanapatiwa peremende na Ruto, wana ODM wanaingia kwa Ruto, lakini tusi tunasema wanaweza kuwa na chama, lakini jeshi Raila Amolo Odinga bado iko imara. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩraroka kũrugũria mĩhang'o ya wandĩkithia wa ikia kura mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa mĩhang'o ĩyo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 30. Na mĩahũ ngũrani ya kĩũteti ĩkoretwo ĩgĩthimana icoka mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte, Akenya magĩeterera kuona nĩ mwahũ ũrĩkũ ũkahota kwĩmathĩra kura iria nyingĩ makĩria hĩndĩ ya ithurano icio. Gatora Jathani Kamau aratarĩria mũrurumo wa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z ũkĩte na ũritũ mũnene ũndũ ateti matangĩhota gwĩtiria. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ yambĩrĩirie kwehereria mĩhang'o ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nginya tarĩki 28 mweri wena, IEBC nĩ yambĩkĩte ceceni 3,300 cia kwandĩkithia ikia kura guothe bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩu rĩa thikũ 30, IEBC iratanya kwandĩkithia ikia kura erũ 2,500,000 kũrĩa gũkorwo na ceceni 3 cia kwandĩkithia ikia kura thĩinĩ wa wadi. Mĩhang'o ĩyo ningĩ nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Huduma Centers na cukuru-inĩ cia university, o hamwe na wabici-inĩ cia IEBC thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge hamwe na ngathĩ cia kaunti. Mũikarĩri wa IEBC Erastus Ethekon. Given the responsibility now to run IEBC, don't expect that we are going to work like angels, because we are not. We'll try to do a good job. Sometimes we'll make mistakes. And we hope that when we make mistakes, they will be flanked out, but flanked out positively. IEBC ratanya kwandĩkithia ikia kura erũ 3.3 na gũkinyia namba ya ikia kura gũkinya 28,000,000 kuma ikia kura 22,1. Kwa ihinda rĩrĩ kwĩna Akenya 12,000,000 mena ibandĩ no matiyandĩkithĩtie ta ikia kura. Gũkinyia mwaka ũkĩte mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z 14,000,000 makorwo makinyĩtie mĩaka ya gũikia kura. IEBC at least mabote gũkorwo maina mass registration mundu ũrĩa wĩ mashinani nginya taina tigiti abote gũkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno kũrĩa mashinani nĩkĩ nabote gũce kura. Tungeomba IEBC mpeleke hii strategy ya niko kadi huko mashinani, hata kama ni door to door, pesa ziko nisitumike vile zinafaa. Gũkũ mbeũ njĩthĩ matanyĩtwo gũgakorwo na uge mũnene wa mwerekera wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Atetia mĩhũ ya thirikari na mũng'ethanĩro nĩ mambĩrĩrie gũcuhĩrĩra maũndũ marĩa yuthi mareka. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti SK Mwangi arauga IEBC nĩ ĩbatiĩ gũtigĩrĩra nĩ ĩraruta ũteithio wothe ũrendekana nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ meyandĩkithia ta ikia kura. Mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ mũmbunge Embakasi East nĩwe Babu Owino. Nchi ya Kenya kama demokrasia inawahitaji kukuwa na kituo cha kujiandikisha kama mpiga kura katika mahali ambapo ni karibu sana na wanapopatikana wanaojiandikisha, na vituo vingi vyamaanisha lazima wahitaji fedha nyingi. Ili tulete mabadilisho hii Kenya, lazima ujisajili. Gerifa Watara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Akenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ no mathiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia ta ikia kura mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. No hihi ateteri ihoto cia mũingĩ marĩ na itemi rĩrĩkũ mĩhang'o-inĩ ya wandĩkithia wa ikia kura? Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aranĩirie na amwe ao na gũtũharĩria riboti ĩno.
Guku wa Kenya magithii na mbere na kwiyandikithia na kuoya kandi cia guikia kura meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ateteri ihoto cia ũmũndũ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwendekithia maũndũ ngũrani mĩhang'o-inĩ ĩno. No kĩũria kĩnene nĩ rĩ, ateteri ihoto cia ũmũndũ marĩ na itemi rĩrĩkũ harĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ? Ũyũ nĩ Wanjirũ Tieno, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. So inaanzianga na public awareness na education. Public awareness na education inasimamia kuna watu ambao hawajui maana ya why should I vote, why is it important to vote, how and where to register, yani ofisi za IEBC ziko wapi, deadline and requirements. Requirements ni kama ID yako, yani vitu ambazo unafaa kuwa nazo ukienda kuregister as a voter. Hamwe na ũguo arathi na mbere na kuuga nĩ makoragwo na itemi rĩa gũtigĩrĩra andũ nĩ meyumĩria kwa wĩingĩ harĩ wĩyandĩkithia wa aikia kura. Civil societies they mobilize, yani wana encourage registered voters watoke, ama mtu ambaye hajachukua, person who has not taken a voters registration, to go out and or to come out and register as a voter. This mostly inafanyika na hao watu wazee ama hizi group usaulika minority groups. Oho mathiĩte na mbere na kuuga itemi rĩao nĩ gũtigĩrĩra mĩtaratara ĩno yothe nĩ yatwarithio na njĩra ya waraganu. Ukiangalia jinsi vitu vinakuwa handled na pia ukiangalia vile narratives zinakuwa sold na hawa wanasiasa, inakuwa ni rahisi kuweza kukataa hii misingi na hiyo strategies ambazo zinatumika kisiasa. Economical standards are dividing. Marathi na mbere na kuuga nĩ itemi rĩao gũtigĩrĩra mĩtaratara ĩno yothe nĩ yatwarithio na njĩra ya waraganu, oro hamwe na kuorota kũrĩa gũtarathiĩ wega. Monitoring involve they ensure that the election is transparent and fair. No group is discriminated or excluded, and that IEBC officials follow the proper procedure, watching a voting and counting process, ensuring that rules are followed. Na gũkũ arĩmĩri mĩnini mbere ya gũtabanio gwa ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ, ateteri aya mararuta rĩtana rĩrĩkũ? Tunataka usawa wa kila mtu, usawa wa kidemokrasia, usawa wa uchaguzi, kila kitu ikuwe wazi. Kitu ambacho wana ni kwamba wanahitaji justice, due process zifuatwe ambazo ni za kuweza kuhakikisha kwamba wanapata haki. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. nĩ ngatho mũthikĩrĩria. Rĩu nĩ ndagĩka 18 ihĩtũkĩte thutha wa thaa ĩmwe cia ũtukũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Ngatho harĩ mĩario ngwendaga mũigue haha athuri aya na yarĩtio nĩ former president. Ona ũrĩa ũtakwenda ta mũthikĩrĩria ũigue arĩ okũiga yuga arĩ kũigua yuga mũthikĩrĩrie ĩni tondũ nangĩkorwo ndakwendete we rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte age gũkwenda we mwene nĩ ta mũthikĩrĩria ũigue arĩ okũiga yuga. Ucio nĩ former president the late Mwai Kibaki. Nayo gucio no statement ĩrĩa ya mbere aririe ya gĩkona ndarĩ ari ĩngĩ. Na kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ a thirikari mahũre andũ a DCP, na nĩkĩ kĩratũma andũ a DCP mahũre andũ a thirikari arĩa marauga one term na arĩa marauga two term? Tondũ njiguaga mũgĩtwĩra wewe wakiri, ũrĩa nĩ wakiri na ono mũndũ ũkĩũĩ maũndũ ma ũteti, mũgĩtwĩra atĩ tũikaraga bũrũri wĩyathĩte, bũrũri wĩna wĩyathi, bũrũri wĩna wĩyathi na democracy. Kĩũria nĩkĩ gĩtũmaga, ona nĩwe ũgũcokia kĩũria kĩu, nĩkĩ gĩtũmaga rĩu niĩ ndakorwo ta rĩu niĩ ndaigua ndĩ one term, ũyũ wa two term akahũra, ndirakiuga nĩguo arĩ, kana ũyũ wa one term ndauga ndĩ two term akahũra, nĩkĩ gĩtũmaga? Waja nĩ ndaigua mũgathe
Mwai wa Kibaki president witũ aria iko ni agadie ndaigua akiaria iko yuko ona agwe ndigo newe ucio is the one no tugia atiriri ithurano ni ire a lot of interest na kwaja andu aria mathiaga ite-ini gwetha indo mundu ni aukwira atiriri we watuika governor kana watuika president kana watuika MP ni njui ni gateithika iu andu acio matingenda kuigua ati theuri aretha gite kia governor Nyandarua ati ndakona gite kiu to mauga atiriri ni miaka eno 5 yathira ingako itari thirikari-ini wakwa ni wathira so andu acio ona kwira democracy because sometimes twiragwo democracy is overrated andu aingi na no aiguire ndio no irega kwari uhoro ucio Orengo akiuga atiri twina katiba very progressive close to the United States system ya katiba no akiuga kuringana nake president uria twina akiri ndaretekania na constitution hiyo is not pro constitution no constitution yetu taithitie maundu maingi no matangikika ko ni constitution iria twari nayo ya Moi would be in grave danger ya maundu guthii uru koguo andu aya ni interest mundu ni eragwa o ni mundu waku koguo waigua mundu akiuga 2 term na wewe 1 term ukamo shout down na nikio ronire kuria gwitwo Juja ri president arathiaga round we uria ndigathi augire ni erire andu aitu mamuthikagiririe to ni akuma kanyamu no akiuga yangi akunyaniri aruriri na nuonire we mumbunge wa Gikuyu kana women rep waku makoria Murang'a andu acio magiria kwari uritu muno meragwo 1 term acio meragwo 1 term koguo ni competition ni nta competition ya gutengera ndungienda mundu ungi agucinde no ria mugitengera ndungihota kumutega tondu wake mutega ni ukuoneka ni gutuika disqualified koguo it is all about fighting for resources totari andu akuria kwao akuria kwa munene wa bururi makorwo gitegia thio munya mutikaria guku na andu acio mauga atiriri andu aria matenda gutwarithia maundu ya mauga no menya second term ni tungimuteithia thaici reke twethe kura tutuike re-elected guko kwanyu na tutigwaga kiundu reke tutue kuria nduko turaka no second term no mogeka atia no mukagunikira mukateithikira riu thaici ona ungithi kuria Rift Valley ni hinya muno witikirie uge 1 term to ni maramenya ni hindi indo iguka so it's all a battle of resources athio nduki Kimani yes sir niki kingituma urege guthikiriria ni tondu 2 term kana 1 term na wewe already you have taken a side wa mbere ni wega kuga ati ona psychologist ne manageria guthorima undu uyu na makeyuria niki gitumaga to behave uria to behavior especially ithurano cia kuhiriria in the heat of the moment gina psychologist makwiraga in the heat of the moment andu othe makoragwo irrational nuonaga ithurano ikuhagiriria gina mundu akariganirwo ni professor akaririkana ni Mugikuyu uri ungi akariganirwo ni professor akaririkana ni Mumera yugakora gina andu aria ureciritie nio mangiguide andu mavoti uria kwagiriire nio moete mirugamo iria mikari muno yoetwo ni kabira ciao na andu aria maneka uchunguzi uyu meyuragia atiriri niki gitumaga campaign igakorwo so heated now nimenyerete kwira andu atiriri siasa ti cia ateti aria tuonaga ateti atuonaga no mundu wa kawaida siasa ni athuri na atumia aya maigua wiguaga magitwo ma professor na ni wa device a president kana ni aria wiguaga metwo cabinet kitchen cabinet munene arikia micemanio ya muthenya ri ndudu ya thomi aria ikaraga na hwaini acio ni wene uteti wothe tondu nio mathomete maundu maya mothe nio moe ati siasa cia heat up muno andu othe matuikaga illogical wewe uga 1 term gatuika so emotionally hurt na ogode wa 2 term ngina ngaigua ta ingikuhura nuru wakora mundu agitetera muteti ukona ni marwa wakiruguo keuria tiriri ni athuri agimaya andu aya ari mwarwa ni undu wa muteti rĩngĩ ona wĩiyĩte ngina CDF yanyu right na kwĩna
proof ati mundu ni yete ngina mbia cianyu no ni gukora ni kuri andu maramururira o ati no makuhure bara ya mwiri. Firstly, ni undu politics is very emotional. Niki politics ni ile co-invest kwa effort na politics ni ile high stakes ogone kugaterere Jeff ungikona uraroga mari na ithuĩ nĩ ithuĩ timu yaku rĩ ucindĩte ona ithuĩ nĩ tũcindĩte tondũ ũkĩheana basarĩ rĩ niĩ no ameandikara raini ta andũ arĩa nĩ ũrĩ njĩraga Kĩmani amba ũke mwarĩguo rĩnjũĩ nĩ arathoma ũgĩre ceki that privilege ĩrĩa andũ monaga nĩ ũndũ wa ku-associate kana gũkorwo hakuhĩ na mũteti rĩ nikĩo kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga mũndũ ũcio atuĩke emotional tondũ arageria gũ protect interest ciake tondũ ũteti nĩ ũrĩ selfish interest to a very large extent ũũ atĩ ngĩũkĩra ũguo gũthiĩ gũteithia mũndũ acinde gĩtĩ rĩ nĩ ngũkĩra ndĩmũteithie acinde gĩtĩ mũno ti kũmwenda ona nĩ kwĩenda tondũ angĩkorwo acinda gĩtĩ na ndĩkĩrĩ mũthomu rĩ na nĩ agaheana mawĩra rĩ ndaya gũkorwo ndĩ ũmwe warĩ ũgeka atĩa ũkahe wĩra ukaheo mawĩra na tondũ ona nĩ ndĩkĩrĩ ona njaguti ciakwa kana andũ arĩa nao moĩ Kĩmani angĩheo wĩra ona no mekũgunĩka hanini tondũ nĩ andũ akwa rĩ network yethiaga ĩkĩte atĩa expanded and then no kũrĩ andũ arĩa mahana ahũria mũbira na supporters ya timu cia mũbira no igua nĩ kũrĩ mũndũ timu yao ĩcinda gwake yũraga imekuo akoraga TV kana ukaigua mundu ni arahũrie TV aramehũrithia good iu komona agĩthi kũgũra ngina ararĩ na TV ati no arahũrithirie nĩ ũndũ nĩ macindwo maũndũ maya mekĩka nĩ ũndũ because in the heat of the moment people become illogical na niĩ ndĩciragia nĩkĩo mĩeri ĩtatũ ya mũico tũhingũragĩrwo cikerwo ngari ciothe rĩu ciĩkĩrwo tarũmbo twende kazi tuombora gũtirĩ mũndũ na nĩkĩo nakwĩra ngwĩre ndona nginya ateti arĩa wonaga ega na mũndũ athire kũrũgamĩrĩra kĩama gĩtendetwo ona harĩ mwega igana kwa igana rĩrĩa andũ magatuĩka illogical atĩ tũtireciria ũndũ ũngĩ ithuothe twerana tukĩre mũndũ nĩ akamenya gĩkũyũ akĩonete ũtukũ ciakinya hau gũtirĩ mũndũ endaga kũmenya wega wa ũrĩa ũngĩ aca ũguo nĩguo ũteti ũkoragwo hana na arĩa mathondekire ũteti ũyũ wa democracy nyonaga nĩ andũ marĩ ogĩ na aganu mũno tondũ maũndũ marĩa mekire rĩ matũmire tũgĩe system ĩho democracy by the way no system ĩrĩa ĩcagũraga andũ arĩa matagĩrĩire tondũ ĩno itũ ĩtagwo democracy by birthright ũguo nĩ kuga mũndũ akinya mĩaka 18 tũmũhe kura na tũmwĩtĩkĩrie gũthiĩ gũikia kura mũndũ ũcio ndarĩ aikario thĩ agathomithio akerwo ikagia kura nĩkĩ na akerwo kura ĩyo ũrathiĩ gũikia nĩ ndũi we nĩ karatathi oyaga akagĩa privilege ya kuoya karamu nake atuĩke mwarimũ mũthenya ũcio athiĩ akamake na nĩ mũndũ mũnene mũno tondũ nĩwe ũcagũraga no makaga no kũhetũkana no kũgũa rĩu yoĩ kau nĩ opportunity ona yake ya kuonania ũrĩa mũnene no ndũĩ akoragwo agĩsign contract ya mĩaka 5 ũrĩa kwenda mũtũrĩre wake ũkorwo wĩikaire na andũ aya rĩ na nĩkĩonaga ateti matishindanaga na ngamwĩkĩra kĩ macindanaga na narrative thaa ici nona marorania no mũhenju mũnoru no mũirũ ndakwĩkinyĩte kũ no mwerũ maũndũ moru mũno ma narratives tondũ ndeto ta icio nĩcio excitaga andũ ũngĩthiĩ wanjie fanya mambo angĩthiĩ ndagũrĩtie anjie kwĩra andũ ũrĩa atĩa maikaragia macoragĩre ngina na mabu ũrĩa CDF ĩkaga maguna rĩ mekuona mũndũ very boring ũrakũigua manjia kũmũria mũtigere fanya mambo ũteti ndũhũragwo ũguo nĩagũtũmĩrwo athuri emissary tondũ omoĩ andũ moĩ ũteti nĩ sarakasi nĩ mũndũ oke ethe tũcirogani twĩho we ethe tũmaũndũ twĩna gũkenania ethe kamwarĩrie keho ge gũtũma andũ matheke ethe ciugo cigũtũma andũ makamũririkana nĩ ũndũ nĩ aririe but in actual sense ũteti twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩheana manifesto ũũ nĩguo wĩtĩkio wakwa ũndũ wĩgiĩ mbeca cia mũingĩ ũndũ wĩgiĩ mathomo ũndũ wĩgiĩ health maũndũ ta macio but ũngĩrehe mũndũ wa kwendia thwiti haha na mũndũ wa kwendia ndawa we nĩwe no ũkũgũrĩrwo
andu mundu wa riu ingigioka na cindano haha ngwire fanya mambo no nginya nguthece cindano ni kuigua ruo no ne gukuguna nake Jeff uke haha na thwiti na makeki andu mekucagura mundu wa makeki thwiti na makeki ni cio ikuria Jeff ni hari ndungenda gukwira na muthikiriria wothe 1972 kuria Sweden capital city yao etagwo Stockholm ni kuri meici mihaeni yokire vengi makiingira vengi magikora andu kuu ni ura mundu akoragwo vengi na maingira vengi makira kila mtu rarashini na ni mamanyitire mateka na mamanyitire mateka thikũ 7 kiria mekaga ria mamanyitite mateka thikũ 7 ni gukinya handu wende guthie kahinda ukamuhoya rutha agakuhe rutha ugathie kahinda wahuta ukamuhoya muthuguiti agakuhe muthuguiti wenda mai ma dispenser no urakuhe rutha uthie harehe dispenser utahe tumai twa dispenser eko ni gwakire nacio miake yokani kamuberethi kari bengi mama nyita mateka wikinya muthenya wa gatatu ri andu ane makinyire handu makienda andu aya mamanyitite mateka makiona ni andu wega to the point that gugikinya muthenya wa gatandatu thigari cioka ciatua murango cianyita imundu ici ri imundu ici ni ciatwarirwo njera cigitwarwo cero amwe ni maregire guka aya manyititwo mateka makirega kuruta wira amwe magioka makiruta nginya mbeca ciao cash bill moka kumaruta kunyita andu aria maramanyitite mateka kumarutira cash bill kumateithia amwe nginya magekaga press conference makeraga bururi mugima atiriri andu maratunyitite mateka ti andu oru no iguru rakinyira ati ni maratuhea rutha rwa guthie kio maratuhea muthuguiti na mai ma kunyua mundu wamenyerete gwiteithia we mwenyewe taru wendu hoya mundu enda guthie na haha no kuma no riu ati mundu urakuhe rutha rwa guthie gwiteithia ni atuika mwega mundu wothe we UDA no roga tutamri andu aya macokire makirwo ati mathi mune psychologist ya marutaga cash bill guteithia andu aria makumanyitite mateka mathi mo hakiri merwo ni arwaru murimu wetagwo Stockholm syndrome murimu wa kwenda mundu uria urakunyarira mundu uria urakunyamaria mundu uria uragwika maundu mena magigi ukamwenda muno nginya ukonaga ari angitari wa guruki mundu wothe urona we UDA akiugaga tuta ena kamurimu ga Stockholm syndrome kana demagogiosis yumanite na demagogue ati mundu uyu athiete akenda andu aria maramunyamaria andu aria maramutunya igai riake makamuhe fertilizer ya tiri angaikiritwo kiria mai mabunda magacoka maoka makamuhe mboco itarahe akona mundu uramuhe mboco itarahe ari ni mwega gukira kibaki uria warekaga merimire mboco ciao na meteithie so ni ngwenda kuga atiriri Kenya ngima wacemania na mundu rauga tutamtiga kumumena wa mbere muhoere Ngai tu mwethere counseling psychologist ona twaguro twike harambia andu aria othe mekite counseling bururi uma psychologist maikario na andu atutam mameke counseling tondu ani andu arwaru mena Stockholm syndrome murimu wa kwenda mundu uria urakunyamaria mundu uria uragutunya mundu uria urakuragira ciana ciaku mundu uria uragutunya capitation ya cukuru mundu uria uragutunya sha mundu uria make sure ati ciana ciaku itirahota guthie through university tondu wa university funding model mundu uria uroka akaeka maundu ma magigi akauga ciana cianyu irathwo maguru ukaigwa mundu akiuga niwe turenda na turenda kumuhe tamu ya keri uguo mundu wothe uruga tutam tondu tukwaragia uhoro wa democracy rimwe ti andu othe ina democracy makome na mitwe miega amwe ni makoma mari arwaru na tutimenyaga mukauga murathie thabari mukauga murathie na mundu ina mutwe mwega na arwarire no twakiuga katiba ni katiba ya provide rights. I can support wakili Kinyanjui and my brother here can support Kibani. I can support you kana you can support me. Thiti ku katiba ni hari kindu gitagwo riri canons of the constitution ni tumaundu tukirite ku katiba ini na mbere gwiciria katiba ya ciumaga atiriri irandikirwo andu nomo no ru ni twarikia kurikanira atiriri andu amarauga tutamuri ni arwaru so tutigitiri hindi tungioka tugi atiriri makirwara ka ukiruthia Stockholm syndrome murimu wa kwenda mundu uria urakunyamaria uno muhaka mabe mekwo counseling mateithio na mahoerwo muno na mateithio mamahote kuona ati mundu urakuhe mboco irakuibia nda na by the way andu magikuwa na ukomar sabiti na kuria kukiri matiraheo mboco ciraheo no maita Mount Kenya ngeuragia kai mboco ici ciraheo andu itu na ikaheano na hinyo kai cienaki ni ureraga andu itu tayurie musumari ni gukua rakua kwao na andu marakua gaturukana na wajia na matiraheo mboco eno
no inyuĩ mũgĩkũyũ inyuĩ nĩ mũraheo mboco ĩno na mũkametĩkĩra rĩu nĩkĩo ndĩrageria kwĩra andũ aitũ tigai kũrĩa mboco ĩno na mũikare mũĩ atĩrĩrĩ ti andũ othe ũrona nomo katiba ĩkiuga democracy rĩ yaciumaga atĩ ithuothe twĩ nomo no rĩu thaa ici matiramenya atĩrĩrĩ hena andũ gatagatĩ waitũ mĩtwe yao nĩ yathũkire nĩ arwaru nĩ marabatara counseling na matiramenya nĩ arwaru na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo nĩ ũnungaga kanua tondũ ũtangĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ we ndũmenyaga nĩ ũranunga kanua gũkorwo wĩ mũkĩgu no kĩndũ kĩũru tondũ andũ arĩa angĩ othe nĩ monaga wĩ mũkĩgu no we nduonaga wĩ mũkĩgu na no kuota gũkua wĩ mũkuũ we ndũmenyaga wĩ mũkuũ no andũ arĩa angĩ thĩ mamenyaga wĩ mũkuũ na magũthi mageka atĩa magagũthika so mũndũ ũrĩa wĩ kwa UDA ndaramenya rĩu harĩ kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ti wega nĩ waya matũire matoĩ matiũĩ na matiramenya kĩ matiũĩ wakiri president nĩ athiaga other regions tarĩu ararĩ Gĩthumo aroka okĩte ũguo hĩndĩ arĩ Western aroka okĩte ũguo hĩndĩ arĩ na gũkũ North Eastern no kaigua tone yake nĩ koragwo ĩna marũrũ maingĩ mũno ena kũu no kana gũkũ tarĩu ararĩ Juja ararĩ Thĩka na ararĩ Ruiru ndĩraigua kĩaria ona ndigĩciragia nĩ mũndũ ũrĩa njiguaga na gũkũ no he handũ arariria roundabout theri kũ Gĩthũrai andũ marakĩraga ũguo ta ndecirĩtie hena MCU ndahana atarĩ president no ũguo auga Jeff nĩ ma wathikĩrĩria mũnene wa bũrũri tondũ nĩ arakĩrĩ tour ya Gĩthumo mena andũ arĩa angĩ maragia ũru ta Junet nĩ maikagĩrĩra mũno tuge Rigichi kana atongoria arĩa a mũng'ethanĩro othe ĩgwakinya nĩ Njambio na irumi nyingĩ mũno na agakorwo nĩ acetete andũ ake arĩa menake akorwo nĩ a ODM mũico a Junet magakorwo makĩaria ũru mũno mũcemanio wake ũgakorwo ta nuthu ya mũcemanio ũcio nĩ kũrumana nĩ irumi theri in fact athiaga kũrĩkĩrĩria nĩguo akũmera nĩ atenga tondũ nĩ mũtengi njorua akĩmera nĩ atenga kĩndũ nĩ mũgakĩrwo affordable housing ũguo no oka Central rĩ nĩoĩ atĩ Rigathi nĩ mũndũ wendetwo ndũkĩigua akĩgweta kiugo na kĩmwe ona kĩ whether good whether bad ndangĩgweta tondũ nĩ amenya mũingĩ ndũgũkorwo wĩ nake mũingĩ ndũkũiguithania nake na nĩwonie kũu guothe gũtatũ ndangĩgweta no wega wake andũ matimũmenaga in terms ya kũrega arie andũ nĩ mamũheaga chance ya kwaria na no wega akĩarie anyway tondũ nĩwe president thaa ici no nginya twĩtĩkĩre nĩwe president no rĩu andũ we nĩonaga andũ aitũ maheanaga information yao kana matũmaga maoni mao through andũ acio angĩ okĩte nao a gĩcigo kĩa mũrĩma tondũ nĩ ũkuona MP wa Gĩkũyũ ũrĩa Juja ona ndiĩ ndona gĩcanjamata kĩu na no kona andũ arĩa mataratũĩka menake mũno ta gavana ũrĩa wĩho wa Kiambu rĩ ũcio andũ nĩ maramũkenera kwoguo Mount Kenya gwĩciria nĩ onanĩtie clearly na mũnene wa bũrũri nĩ ũĩ ndangĩthaka na gĩcigo kĩa Mount Kenya in fact nĩ itoĩ ũrĩa akebanga mwena wa running mate tondũ Mount Kenya nĩ yamũhete kura ciothe yamũhete kura ciothe na rĩu eheretie Mount Kenya na nĩyo 50% ya kura iria wagĩte rĩ na kũrĩa Gĩthumo andũ matiumagĩra kũikia kura ona Raila akĩrũgamaga rĩ Raila presidential candidate turnout ĩrĩ othe kwoguo gwoka mũndũ ũngĩ na andũ acio tu marĩ ona resistance tondũ nĩ ũkuona ODM rĩu nĩ hanĩte ta ĩragayũkana ona tũkũhana tondũ nĩ ĩgayũkanĩte proper na ũngĩroririe ũmũthĩ Sifuna nĩ uma kũndũ gwĩtagwo Tononoka kũrĩa Mombatha and he has a lot of following ĩyo group ya andũ ethĩ it has a lot of following kwoguo wĩra wa mũnene wa bũrũri nĩ mũritũ ndiona ũkĩhũtha coming to the election 2027 ndiona no rĩu arũme nĩ kuonana ekebange na ithuĩ andũ a DCP twĩbange na the entire opposition team twagĩcemania hau mũingĩ nĩ ũgatwĩra kana wĩra nĩ mũrute kana ti mũrute very good ũhoro wa president gũthiĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ toni gacenjia athiĩ mũno ũngĩ gacenjia we ũmĩonaga atĩa kana ũmĩonaga atĩa enyerere kwĩra andũ a Nyeri atĩrĩrĩ atĩ we ti mũkĩgu
atigi andu aria mamuheire kura amatiganirie athie kuri irimo ingi cina haha ahuthirie those exact words orikana geta kwasha ugire irimo amentire irimo na njira nguhi Ruto ri ni mundu mwara muno ni oi ni kuri unresolved political differences gatagate ga Gikuyu na Jaruo athie kwi Jaruo ri ni endaga kuoneka tatari na Gikuyu ona hanini ona ni ameraga andu acio maramenire ni undu ni ndiratwikire murata wanyu tandu ni uyu uguo niguo metikitie na niguo marenda kuigua oka Gikuyu-ini riu ni egutwira ngina andu acio ni akigu tandu ni oi ni kuri kwaga kuiguana gatagate ga Gikuyu na Jaruo athie kuria ta Western kuria tutari bara muno kuwa twikaga mungwana muno tandu Ruto ni oi language oire ahuthiraga na nikio ndio gatiriri thina wake ni ati Ruto eciritie andu no kuma manage nokire ngemera bottom up keigua mera riu maratwarirwo Singapore tandu yo titu ithuĩ nĩyo yangĩtũrehera language ya Singapore tũkũmũrora ũguo tũmũrie Singapore tũrĩa kana tũire no arĩa maiguĩte nĩ maũndũ manene tũrathiĩ Singapore tũreka that is their language nĩo marerwo nĩ maratwarwo nona nĩkĩo aiguire Oburu akiuga nĩ tũrathiĩ augire nĩ tũrathiĩ Canaan tũgereire kũ Singapore gwitũ ndũngĩigua tũkĩrwo ng'ano ta icio tondũ Ruto has a narrative for every region oka Gikuyu nĩ egwĩta nginya Jaruo irimũ icio niĩ ndingĩmũtiganĩria nĩ ũndũ wa irimũ icio tondũ nĩwe nĩ tũgũkena twaigua ũguo athiĩ kũrĩa nĩ ekuga andũ acio inyuĩ nĩ mũĩ mamũthũire ũũ atĩ ndamwenda no kuma maraumire thirikari-inĩ marathiĩ those are the narratives he normally uses mũndũ ũcio etĩkĩtie ithurano icindagwo na narratives mothe agakira uguo magathondeka bottom up magoka makauga riu mamboga mundu wa kibikibi na wothe nio meko benefit mbura riu nderiumaga iguru eriumaga thĩ ĩkĩtete yambatĩte iwe kare ya 2022 he mwana ici cirauga tuko kadi cirĩga kũmũcora ena gabuku na karamu akĩgeria narratives riu akauga ĩno nĩ yarĩire ĩno tũtingĩcokera tandu riu ni arethere kuhuthira 2027 niguo kerenge akiguithia andu na monie turi o hamwe na ena narrative ekuma fit but at the end of the day icio nĩcio narrative president yahuthagira athie kuria ni egutuma andu moge ni kuri karurire kena haha geciragia noko kangethana nĩyo nĩ narrative inyitĩte mũno na kuria kwao ati nĩ kuri karurire kena haha gathanaga na rĩrĩa gũtarĩ mũndũ wao ũrathana makoragwo mbara-inĩ koguo andũ akũrĩa moĩ Ruto ndaramenwo nĩ ũndũ wa gũkorwo mũru Ruto aramenwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ Gĩkũyũ gĩciragia nokĩo kĩngĩathana na nĩ wĩrĩga kũigua andũ ake makiuga tũtiarĩ na thĩna na Kenyatta onagia mĩgũnda na ndũĩ no Moi oka tũkĩgĩa na thĩna nake mũno Kibaki oka tũtiarĩ na thĩna nake Uhuru oka tũtiarĩ na thĩna nake Ruto oka tũkagĩa na thĩna akĩgeria kuonania ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie no twathwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩu icio nĩcio narrative iheanagwo na kũrĩa oka na gũkũ agatwĩra ũrĩa nĩoĩ twĩ ndũgũ nĩ ithuĩ twamũtuire president ndangĩtũtiganĩria because that is Ruto and the way Ruto does his things but at the end of the day ũguo Kĩnuthia arauga mũndũ wothe ũgokĩra na arenda gũikĩria Ruto kura rĩ nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ erirwo ng'ania ti mwega kana ng'ania nĩ mwega rĩ akĩũria nĩkĩ exactly arathiĩ gwĩka ndauga kura rĩ nĩ contract mũndũ acainaga ya ukwenda bũrũri waku wathwo atome ya wathwo na njĩra ĩrĩkũ mĩaka ĩngĩ ĩtano angĩkorwo nĩ ũkuona nĩ kwagĩrĩire rĩrĩa arwaru matarĩ na ndawa thibitarĩ rĩrĩa arwaru matarĩ nginya gĩa kũrĩa irio arĩa makomete thibitarĩ na rĩrĩa arwaru angĩ nginya marakoma makĩria merĩ gĩtanda kĩmwe at that time angĩkorwo nĩ ũkuona kwagĩrĩire mũndũ iye mbeca cia SHA makĩria ma bilioni 100
by the way icio nĩ mbeca iria ciĩtwo SHA ciĩwika around 120 billion. Yes. Nĩ mbeca cingĩfund CDF Kenya ng'ima makĩria ma mĩaka 3 tondũ CDF Kenya ng'ima ĩfundagwo na around 35 billion. Akoma ndumeni ekuoya riũa rĩmwe billion igana rĩa 20 mbeca cingĩfund CDF mĩaka 3. Yes. Bũrũri mũgima angĩkorwo ũguo waigua tũgĩka mathabu haha mũndũ no ahũthĩre mbeca State House ewika mbeca cingĩfund constituency bursary na andũ maũndũ marĩa muonaga MP Ndĩndĩ Nyoro agĩka constituency na itabai aikona mũkuona kwagĩrĩire na muone ũguo nĩguo mũkwenda rĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ngoria agĩthiĩ gũikia kura yake but then wambe ũkorwo ũkĩmenya gũikia kura ũcagũre Ruto rita rĩa kerĩ ũgakorwo ũkiuga atĩa ugakorwo kiuga ndũrĩ na thĩna mitambo yothe ya gũthondeka andũ a cancer thibitarĩ iria nene bũrũri ĩthũkĩte mũndũ nĩrathiĩ akauga njetherai bilioni 3 andũ akwa magacere 311 mũrĩmo hĩndĩ ĩrĩa mũtambo ũcio ũmwe ũbataraga milioni 700 koguo we nĩ eredi no mbeca icio 3 billion auge mũtikwamba gũthiĩ handũ twambe tũgũre mĩtambo na tũtware ũmwe Kenyatta tũtware ũrĩa ũngĩ KU na ũrĩa ũngĩ tũtware Jaramogi na Moi no ndangĩtĩkĩra akĩkwa andũ nĩmagokĩra na mona ũcio nĩwe wagĩrĩirwo gũcokio rĩ thĩna witũ ũkĩrĩkũ koguo tuge atĩrĩrĩ Ruto nĩekũhũthĩra narratives tondũ ũcio nĩguo wĩra wake and he is very good at it Okamunti Kenya nĩegũtwĩra itigana inaona matiharĩirie ndarĩkĩria thaa 3 no ti ihenya tũrĩ acha na tũtirĩ narratives cia no mwega na no mwerũ na no mũirũ tũtigetĩkĩre kũgwa mũtego-inĩ wa these stupid narratives hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrathũka andũ arĩa tũtindaga biacara no na Jeff nĩ njũĩ ona wauma gũkũ ndwagĩte handũ ũtindaga nĩguo nĩ wĩra tũikaragia fact ũngĩtũkora kambĩ athuri twĩranaga rĩu rĩ haha ti hotonga rĩu ũtonga nĩ matigari manda ciana cia mbeire ciana ithome twĩhumbe haha nĩ kũ-maintain twetereire bũrũri ũrĩa agĩra tũke atĩa tũthũkũme angĩkorwo andũ matirona nĩguo kũhana rĩ then yona nĩ nguga ta kĩnuthia mũndũ wothe ũgokĩra gũcagũra mũthuri ũyũ rita rĩa kerĩ ena mũrimũ wa Stockholm syndrome nĩ araiguĩra tha na kenda captors yake kana andũ arĩa mamũtuĩte ngombo nĩ ta ciana ici Isiraeli harĩa ciakinyire after mĩaka ĩna ya ũkombo ciakinyire handũ ikĩra Musa reke ithuĩ tũcoke kaba kũrĩa twarĩaga marenge gũkũ nĩ tũrĩire nyama mũno kaba tũgĩcoke korwo nĩ tũkuona kũhinyĩrĩka gũkũ tũrahinyĩrĩka na kuona kwega mũndũ kuona nĩ kwega nĩ agathiĩ ikie kura na akiuge tuta very good bwana Kinuthia harĩ ũndũ ngwendaga ũtherie tondũ ũhoro wa goons wa gweta wa kũrĩa kwanyu Dagoretti South niĩ ngĩthikĩrĩria tondũ ndathikĩrĩria tabarĩra yothe rĩ niĩ hakwa ndiguire commotion ya andũ acio makĩingĩra na ũngĩkiuga no wega ũtheria haha ũtwĩre kana goons ciokire kũu tondũ rĩu nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta Inoro ithuĩ twagĩtwarĩte goons wega ũtheria hau gũtigatuĩke nĩ ithuĩ twarĩte goons tondũ niĩ hatirĩ handũ ndaiguire commotion ya andũ marũaga atangĩkorwo marũire baadaye rĩ nĩgetha ndũgagĩthũke tondũ ũthikĩrĩria haha wakiri mwĩna Thuruti Kimani Inoro rĩa tangathĩte mũcemanio wa town hall meeting Dagoretti South na gũgĩtwo atongoria othe including mheshimiwa wa kũu na atongoria othe makĩrwo moke marie ciĩgiĩ itũra rĩu ũguo rĩ wĩra wa Inoro warĩ ũrĩkũ warĩ wa facilitate moke mabange no hatirĩ handũ rĩa husikaga nĩ wega ũtheria hau nĩgetha ndũkandigĩre mbara gũkũ nĩ harĩ ũndũ ngwenda kuuga ũguo andũ a Inoro rĩ mbere nene nĩ gũcokia ngatho very good andũ a Dagoretti nĩ makenire mũno nĩ gũka kwa na wa kerĩ nĩ kũmwĩra mũngĩkahota gũka rĩngĩ you are very welcome andũ a Dagoretti nĩ makenire yo nĩyo feedback mũtino nĩ rĩrĩ o mũndũ ũngĩmwĩta mũcemanio rĩ okaga we ũrĩa ahana ũrĩa wĩna hakiri arehaga hakiri mũcemanio ũrĩa wĩna ũrimũ arehaga ũrimũ mũcemanio nĩkĩo aheagwo platform ũrĩa ũthiaga na magoons aihũragia mũcemanio magoons ũrĩa ũthiaga na manifesto arehaga manifesto na ũrĩa ũtarĩ wa kuga okaga kũrumana
ukira mwetire atongoria othe na niguo kwagiriire andu othe maheo platform aria decent nginya muhunjia ri muhunjia okire na akigweta kiugo kia Ngai tondu kiu nikio ahetwo ni Ngai no amuonia tuikaranitie nake ari na kiria ya buru muthuri mwega muno riu metheo mutino uria wonekire ri ni kuri andu monire atiriri the only thing makoragwo nayo menyiteire ni mobilization ya guns na makimerehe makimaihuria horo ati niguo we arugama kwaria augiririo na ahurirwo hi tondu gutire kindu ena kio mutwe wake angiaria kihurirwo hi atangikorwo ni mbeca ciake iramuhurira hi uguo ndakuga andu acio othe mari kuma tiari guns reke twambe twarie horo ucio andu andaguriti ri ni mari na wendi mwingi muno wa guka ni mokire horo yari nini ni mokire very good no ruma yoka gukinya ri makorire mundu wa ku mobilize korogoco ya kunegena ri amobilize te andu ingi na hau niho thina wekire atia wonekeire no Inoro is innocent in fact ura mwekire ni mwekire wega muno tondu ona guka kuu na gutuma taru mwanake ucio Eriko arie ri no ria kiuria kiu na acoke ahurwo ri ndu kuona ni gura confirm kaundu na nini ngwenda kuo ndaguritie no muonaga ri ona gwendaga utheria hau ndikwenda ikoragwo na andu 120,000 voters as at last election yes ni makuongerereka mwaka uyu una andu aya 120 119,000 ya andu ega muno alafu ni kuri maramari ngiri imwe ni gutire society tari maramari wici maramari ngiri imwe ri cienyitithanirie na atongoria very few na no ndungimenya tari thitũ Inoro tungimenya ndu ndiageria gukwira atiri nie ngietha kura ri ndiracaria kura cia andu 119,000 no imaramari ci ngiri imwe ndiretha kura ciacio acha tondu ni ciui no ngicimenya ungicimenya ona ndo ndaguriti maciui ni maugaga atiriri fanya mambo ndukamakio ni imaramari guka handu hana kana hana they are very few 119,000 andu ndaguriti ni andu ega few andu ahonokia andu mendete Ngai andu merutagira wira andu mateteire mbeca cia siasa tubroka twa siasa na guns na tumundu tutu twa kuheo mbeca matikinyite ngiri ona ngiri ni ndamahingi muno na ni wacio ona makigia ki ndaguriti but the people of Dagoretti 119,000 people ni andu ega aya ngiri imwe ri ni atubroka mikora tumeici pickpocket na gutire society tari ndu twacio thank you bro tukwenda kwamba kuya mweke utucokie ngatho kuri andu a Dagoretti aria mokire kuma tongoria uria utugaga uria munini nginya uria munene tucokeria amemerekia aria mari kuu ngatho matongoretio ni our head of news etagwo Muhewa Maina mena Ng'ang'a wa Njoroge na kungethire tondu nigugithiaga politics ikabatari niguthiaga tukaina rwimbo Jesu ari ho maundu mekaga atia mathiaga wega uguo ri tutikwenda andu matuike a kurumanaga tukwenda mugathikiriria mundu oka haha agathikiririo fanya mambo athi hao agathikiririo Jeff Oka agathikiririo nigetha tutigirire gukorwo tukihana tari guthukaniria maritwa tondu o mundu hari na itemi riria hetwo wewe yumirie warie kiria wina kio no mundu no warie o ndu wothe rifu tutihetwo freedom of expression yes very good nigunda gorikie handu hau nigetha ndukandige na bara guku gutuike Inoro niro rirarehete guns nigucokeria mwisho 30 seconds jugi atiriri Inoro mwetire mucamanio na mugita atongoria othe Dagoretti sawa mutino ni ati ni hari aria makururagia korogoco na acio makururirie korogoco ri nio mageragia kurehe ki ngahiha no na kuhana andu a Dagoretti tondu no andu ega no makinyaga handu ona mari mobilized ukona mundu tafanya mambo aruga mothe ngoro ciao ukamenya kuria iri so the truth is inyuma rutire era mwega very good no mutingigiria ru ndakwira andu aria oru Dagoretti they are very few ni andu ona matikinyite 200 na bururi mugima hana uguo Jeff ona tha icio athi gikomba ukora andu aingi ega na atatu oru ona bathi-ine no augaga ena muici na kiria kingi akuite bathi to akuite Kenya ngima yes the bad people makoma mari anini muno ona no turiria atiriri aria guthie kwaria ri egukora muriu umwe kana ari guigana eri uguo ri andu 10 niwe ega no mundu uyu umwe muru na ni society yothe kinya America ona guku turiri no gukorwo na mundu umwe ki ha tukikinyia 10 atigia umwe nguni kala wewe la nguni ono no konva bete wina nyarake cia kuthate mundu ega atiriri Jeff reke kwire ona ndi kuria gwitu Nyandarua ngithiuruka ri ni ngorona arata akwa anake
ya ana tondu anake maumagira muno ukira andu aya angiri he aria manyendete muno goons cia mundu cietagwo anake cia opponent cietagwo goons akwa ndimera very clearly ona ngiona supporter wakwa oracauti mundu down aca ona no turwe muno magika uguo ona kiama kia discipline kiugite ungiuka na andu mareka andu aria ange heckling yes then you have no place being in a party like that. Very good. Yes. Tugitiri ha tareke tuyuria tiriri. Yes. Agikuyu kana aikia akura ri mathiaga gwikia kura mathure mundu kumekira maundu kana mathiaga gwikia kura marute mundu ucio riwe ndenda ucokie kiuria mothe tondu mbere nene ri taruta ici no muhaka twambe turute andu aria oru tutarenda akunyariria ruriri andu a tutam maundu ta mau no muhaka acio tukorwo tukiamba kweheria no rita riri tutikweheria andu tucoke tuthure o uria warugama tondu ni arugama yes ni turahoya ciama ona tigithia kuheana ticket ya nomination yakinya muthenya ya nomination yes mundu wothe wina record criminal mundu wothe wina maundu moru ma ungumania na kina uragani yes dakare ko ona thie nomination process so no muhaka kiama rugituike kiama gia gucunga mukauga twina candidate atandatu no uyu ni mici wa micika ndagutinda akirekwo na thie through nomination tondu no athie through nomination arehe micira maiya nawe hure andu kou marithathi na aceke atia anominate so we will stem this at the nomination stage tuge ati gutire mundu ukarekwo athie nomination ekimara gia itura yes thank you very much wakiri tuthiaga guthurana kana gwikaingata mundu ni combination of many factors yes toguo Kimani akogwetete hau mbere-inĩ rĩ agĩkũyũ maumĩraga mũno gũikia kura Raila akĩrũgama tondũ matirenda kũmũigua handũ koguo nĩ akinyaga handũ mũkauga atĩ twenda kweheria ng'ania it doesn't matter ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthura bora bata waku nĩ gwĩka atĩa nĩ kweheria na ni gakorwo ndĩ view atĩrĩrĩ nĩ wega mũno twĩcirie atongoria arĩa tũrathurania arĩkũ it is very important tondũ mĩaka ĩtano ti mĩaka ya gũthakwo nayo na ũngĩthura gavana mwega rĩ kengwĩre kũrĩa Nyandarua nĩ hoya gĩtĩ kĩu na kĩndũ kĩa mbere ingĩenda kũnina nĩ corruption tondũ niĩ kĩndũ njĩtĩkĩtie ũngĩhika mĩberethi ya ũici it doesn't matter what else you do bũrũri waku nĩ ũkwagĩra thĩna mũnene ũkoragwo hau na nĩkĩo kaingĩ njoka he Kibaki kauga Kibaki oka within 2 years budget ya bũrũri yacenjirie because him as an individual ndarĩ mũkora no rĩrĩa wĩ mũkora rĩ we ũkũiya birioni ĩmwe iria ikũiywo nĩcio nyingĩ ĩ tondũ ndũngĩcuka mũndũ ũcio kana ũmwĩre kaũndũ ta kau koguo nĩ wega tũrore andũ aya andũ nĩ mamenyekaga mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ kwanja nĩ mũhũthũ mũno kũmenyeka kana mũndũ anakorwo gĩtĩ-inĩ kana mũndũ ana serve at a higher level nĩguo mĩaka itũ ĩtano rĩ ĩgakorwo ya umithio na bũrũri witũ tondũ devolution is a very good thing koguo tũtangĩthura atongoria ega tũgũtũra kũrĩa twarĩ wa mbere ngwĩra andũ aitũ marakara nĩ gatei nĩ tũtwaraga marakara maingĩ mũno mũthenya wa gĩthurano nĩ ũndũ wa kũhĩtĩrio kũrĩa tũhĩtĩirio nĩ atongoria na tũgakorwo tũtongoretio no kwenda kweheria mũndũ nĩ ũndũ wa gũtũrakaria na nĩ wega tondũ mũndũ agĩkũrakaria rĩ na nĩ wakĩheo kanya gakũgĩa na redress kana recourse rĩ no wega ũkĩmweherie but no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ twamweheria tũ replace now tũrĩ andũ atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa ũgekora mbuthi-inĩ na wĩna tũratathi tũu tũtandatũ ũheagwo na hau mbuthi nĩ waheo karamu ndũnatuo mwarimũ okũmaka kuga ndiendete ng'ania ũguo ũcio athiĩ kana ndangenetie athiĩ waheo kanya ga gũcagũra ũrĩa ũkwenda mũtũrĩre waku ikare mĩaka ĩtano koguo ona marakara meho ndũkanathiĩ tuge haha gũcagũra tu nĩ ũndũ wa marakara ũkagĩa kanya kau gwĩcagũrĩra mũtongoria mwega ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ no twende kwĩra mũtongoria ta Rigathĩ wa Gachagua na tondũ twarora ũrĩa maũndũ maikaire ũma nĩ atĩ kĩama gĩake nĩkĩo kĩhana tarĩ kĩo kĩiyũkĩtio mũno nĩ andũ a gwitũ rĩ no ahĩtĩrie andũ mũno angĩkorwo nomination ciake citigakorwo free and fair angĩkorwo andũ nĩ makainũka makiugaga mũndũ ũcio tithio tũcagũrire nĩ kĩama kĩmũcagũrire nĩ akahĩtĩria andũ na njĩra nene
agatongoria andu na kumekithia nominations cia mana kihoto ati ona mundu uria ga participate in nomination cia DCP ashindwa kainuka akiugaga ndashindwo na mana kihoto gikukiuga muingato na kihoto ndacokaga anaga support ya andu acio na Njogoma yes ni acoka no acoka. Thank you very much. Point of correction wathurana ndunathurana miaka 5 UDA maraheire mundu wa Ghana contract ya miaka 25 kungania cabbage guku Ghana okae kungania takataka itu guku airport marenda kuheana miaka 30 yes nyamuiria nyingi maraheana miaka 30 wathurana no ukorwo wendia bururi forever pipeline renderio muganda miaka yothe so let us be careful ti miaka 5. Thank you very much. Asante sana. Nderode mugeithie muno ni muthuri marata wako itagwo Lazaro. Lazaro ntwageithika. Auga geithia thuri acio no mere ni mwacira wega muno. Thank you very much. Thank you muno Kimani, thank you muno Wakiri, thank you muno Fanya Mambo na Gayeda nitugacemaria hindi ingi. Githina nyimuti kwena mwacira wega. Wega bururi ni mwega.